Are we ready? Okay. Nikwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo. Muriega. Mwathani arogocwo. Aiko ni uranyona njera guoko iguru uguo njera guoko. Na iko nduhithage thitu njegeke woe wega. Woe wega uguo. Ni muroya atumia makengeithia. Nike muoyo nigetha muoyo bururi mugima, muoyo bururi mugima. Is this camera ready? Camera no ready? Okay. Tuti turambiriria wega. Let us give you 5 minutes. We start when you are ready. Botu kia rwimbo rumwe. Muko na rwimbo ruriku? Nimo maya mahoya. DJ tukagere rwimbo ruu. Ni ugo riu DJ macini ni ciagira tukumathakira rwimbo ru Daily Star. O ringi wacage ni kwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Mwathani wa mumenyereire. Mwaka ni wathira oro wega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngeithia yugo na moko uguo nigetha oni uguo nigetha tumenyekane bururi mugima twi guku. Mwathani arogocwo. Ngeithi icio ngi high five mwire karibu sana. Mwire Ngai ni akwendete oro uguo hana. Mwire ona we muritu oro uguo Ngai ndo arakuiguira tha. One uguo ndo wamugeithia. Umemsalimia. Haya muri aikore kihiko-ini murie kihiko muratwarana na kiatia murie. Murie gwaku rona hana atia murie. Ni akwariria. Kwena mundu ndenda kuhe rutha. Aikore waikarania na mundu ndana kugeithia na ndana kwariria mundu ucio mutingiteithania ehera hari we uthi hari mundu ungi. Tondu mundu tarai kugeithira mundu nake kundu. Mundu ageithio ni ibo wake guoko iguru aiko ni ibo waku oya guoko uguo wega ri aiko ni akugeithia. Na aiko ni akugeithia munyite guoko uguo nigetha njitikiri muraraniria munyite guoko mwambatie uguo iguru mwegeke na guoko kungi. Egeka mutumia wene ni ukuona uri ukuonio. Tondu kwina andu matonagio ndire ni gwika atia. Na ni wega muno tukamunyite ogeni thiini wa giikaro giki. Na karibuni sana ni tondu wa gwitikira guka guku na Ngai amurathime. Andu na turakire nyumba eno ni moke hari ugu maitu na baba moke hari ugu ndiona maitu haria mutheku ni oke haha thiu ikare haria mbere morini wa pekiti hapo nigetha maikare ro hau oni uguo maitu ka muthenya waku wa guteithio ni wakinya muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu Wina ruria ruturagio ni aria arathime ati muthenya omwe Ngai no agagwikira ni guku tukite na ti mathiko kuri ritwa ria Ngai rirogocwo waigire miaka ya thina yathira ni ugaturora enie irio gituigua ugigitwikoro wega andu aria matarakomagira gitanda umuthi mekurara gitanda iguru andu aria marakomaga nyumba irauraga mekurara nyumba njega mungikiuga Ngai ndari kuo niki ritwa ria Mwathani rirogocwo Ngai ucio ucereire muci uyu nawe arogucerera mwaka uyu utanathira nigetha nawe wine rura ruinagwo ni andu aria arathime tondu Ngai ni mwihokeku ritwa ria Mwathani rirogocwo nikuo guku turi na mahema maya nigetha Ngai amateithie ritwa ria Mwathani rirogocwo na wenda kuhoera mwaka uyu utanathira ma Ngai agwikire kiundu kimwe Mandiko maigaga atiri atungikona na ti mandiko ungikona Ngai akirathima neighbor umenye eitura rianyu atigitio mukiro mwe oke gwaku tariu ono ndabatie kumaka ni tondu no ngoda rikitie gwaka Ngai eguku kwa brother yake na no akire na no turemo kumwakira Ngai amuhe hinya na mutumanire nake tondu Ngai ni mwihokeku na ni mwega ha marito makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja
na Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa, although ti uhonokio uria very serious. Nie ndi muhonokio uria ati ingikora handu haranyuo no njike atia, I mean ndufia ingithi handu harainwo mugithi no njike atia. No makiria macio mothe ni hetwo wira munini na wira munene muno wa gutungata kuria gwa Kameme. Ni mwiragira Kameme kibindi gitagwo kwibanga muthenya wa Sunday kwambiria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Ni mwiragira kwibanga hurirai mwathani uhi ni tondu wa uhoro ucio, na ni tondu wa wega wa Ngai na tondu wa gukorwo ngitungata kuu uguo. Nake Ngai ni tondu wa wisdom yake na utugi wake mwingi ni aheire wira ungirutaga wira. Ni kuri mundu wina kindu gitagwo smartphone. Tai kwa muhiano ndaiga mundu wina maitu tauga smartphone Smartphone. muhure iruhe ni aramenya muhure iruhe mundu wina thimu smartphone. Smartphone ni riri ni thimu iria ingihota kuoya internet ngwicia kindu kioko kiri ingihota kuga. Riu andu ni mahinguraga TV ciao kuo, no wanyita mundu wina thimu ina internet uga internet. Haya, mundu wina thimu internet no ahota kuhingura kindu gitagwo maitu turenda uge kiugo gitagwo atiriri uga kiugo gitagwo YouTube. Muhora irohe ni ageria. Haya, YouTube. Haya, mundu wina thimu iyo etagwo Android no ahota kuhingura TV kuo etagwo Ngugi wa Karanja MCTV. Na Ngugi wa Karanja MCTV ni TV iroragirwo guku Kenya na andu meja ya bururi na andu me kundu guothe. Ni ngwenda riu tunyite ugeni, koguo andu aria mwe haha uguo ni tukwirorera thi yothe maratwirorera haha muthenya wa muthi, na ni ngwenda tumanyite ugeni uguo tumoere guoko uguo. Ni njui ni turoyo na kamera, tafadhali tumanyite ugeni. Merei karibuni sana. Goko neko itora retagwo atia geithani America haha uguo. Mauni ta moere kamera hari uguo geithani America ikondo wono America umuthi ni urathie nginya America. Wikarite handu hariku moi wa kamera muonie hari uguo. Moya igo yai moko na ndiure kikiramenya Jose ndiragutrust yai moko uguo iguru. Merei karibuni sana. Riu ni twanyita na ogani riu ni mwamenya niki gitumete tuke githino wa gikaro giki. Number 2 ni gwenda gucokeria ngatho hena mwanake witagwo Elijah wahurire thimu, na Elijah ahurira thimu akinjira kwina andu mena thina muno thiini wa itura riri, na akinjira nyumba yao ni njuru. Na njira nyumba yao ni njuru ngimwira atiriri we thie hure mbica, wahura unjikirie tondu na kiria nguikirio ndona ni nguona kana mabatie guteithio kana matibatie. Elijah akihurira mbica na hurira mbica ngikiona nyumba iyo na ngimwira ndohoka next week. Ndari uhoro wa wiki ta 3 thiru ngimwira ndohoka kiumia giki kingi giukite ni nguka thiini wa gikaro kiu, na ndoka thiini wa gikaro kiu uguo nigetha nyonera tungika. Na Ngai ni andeithirie ngikiohoka kwi muthenya wa kindu ta Tuesday kwari Friday yuka thiini wa gikaro giki. Na ndoni thiini wa gikaro giki ngikora ati maundu maria mothe ndurite njiritwo ni uhoro wa ma. Ngikora mundu maitu na muthe hena kanyumba maraikaraga haria thiini, kanyumba ro kanini tu karumu imwe karia muthe marakomaga na maitu. Na hĩndĩ ndaingĩrire kũu ũguo ngĩona gĩtanda nĩ kwenjerwo kĩenjeretwo thĩ, makara mĩarĩro ũguo, makonia magekĩra citagwo atĩ ici cikagĩrwo thĩinĩ maragara nĩgetha makomere kũndũ kũrĩkũ. Ngĩona hau nyũmba ĩyo nĩ ĩroira. Kariko kao ona wenja kariko kao nĩ kariko karĩ koru mũno, na nĩ njũĩ arĩa maratwĩra nĩ ndamonirie. Na kariko kau nĩko marugagĩra na noko methambagĩra. Such that ati mundu agithamba kuu muciari ni ekuonwo ni ciana ciake menja. No horo ucio ni wa giconoko kiuru muno. Na inde ndokire thiini wa gikaro giki na tukiaria na Elijah na andu aitura, hena andu aitura maiguire uguo na magiuka na tugikara thi na tuikara thi nao. Ndari horo wa wiki ta 2 thiru tukirana riu ndira tugwika ni ati ithuĩ tukuhoya Ngai na tumwitikie na twitikie ati Ngai ni egwika maundu ma kugegania. Na ndina mona inyuĩ maitho manyu ni mareyonera Ngai ni ekite kana ndekite. Na tuikarite thi ni twambararirie witikio witu muno kuri Kristo na tukiuga atiriri Ngai ungituteithia andu aya thiguku ya Christmas igikinya
makoro makirira nyumba yao ni tukagĩa na gĩtũmi gĩa gũtĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku itheru. Na rĩu ithuĩ tũka kwambararia mũrori wa Isiraeli ũcio tahĩtagwo nĩ toro, ũcio wĩkaga maũndũ ma kũgegania, niwe tũka kwĩra nĩ agĩrĩire. Tondũ rĩu thutha wa hĩndĩ ĩyo ndoka gũkũ mũthenya wa Friday wa kerĩ kau karũmĩrĩire nĩ twambĩrĩirie nyũmba, na thutha wa thikũ 7 nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũka. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, atĩ kuma hĩndĩ ĩyo tuokire, rĩu nĩ kinya hau ũguo tũkinyĩte, nĩ twotete gwaka nyũmba ya mabati. Na mũramĩona nĩ werĩa, na ithuĩ nĩguo twakaga nyũmba ici. Nyũmba ya mabati ĩkoywo na mahiga ĩgekĩrwo mabati. Ithuĩ tũtiakaga nyũmba atĩ cia mahiga kana cia kĩ. Ithuĩ twendaga kũruta mũndũ kuma o riri-inĩ ũmwe tũmũtware riri-inĩ ũrĩa ũcio ũngĩ, na tondũ ti ithuĩ tũgũtũra tũmũteithagia, Ngai nĩ ena hinya rĩ, kũu kũngĩ Ngai nĩ akamũteithia na amũtware na amũtue kĩndũ kĩrĩa endaga gũkamũtua. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũkinyĩte thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ, wiki 3 itarĩ irathira, mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ nĩ tuhotete, na nĩ ngwenda moke haha maitũ na mũthĩ okai haha nigetha tũkũrĩkia tũhiũhĩte. Ndikũmũiga tondũ nĩ ngwenda mũthi maũndũ-inĩ mangĩ, tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na nĩ njũĩ nĩ mũthenya ya wĩra mũtigire. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mwĩ smart rũgamai haha ũguo. Rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kahanda ndirũgama ona niĩ haha ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ nĩ tũkũmũhe nyũmba ya rumu 3, a very spacious room harĩ ũguo. Nĩkĩi tũhũrĩre Kristo rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na tũracoka tũrona rĩu tũtiĩmũtiga ũguo tondũ tũtikwenda nyũmba ĩrĩa aingĩrie ndoro. Tũramwakĩra kariko ke harĩ ũguo ga 10x10, na tũrakoya na mahiga na tũrakarĩkĩrĩria. Hũrĩrai Kristo rũhĩ nĩ tondũ wa wĩra ũcio arutĩte. Tũracoka tũrona gũtiagĩrĩire tondũ rĩu andũ aya kĩoro kĩao nĩ gũthira gĩtirarĩ kĩega. Harĩ ũguo kĩenda tũrenja kĩoro, na nĩ tũkũmahe ũmũthĩ kĩoro na bafu. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ a itũra tondũ nĩ mũrerutĩire mũno. Haha hena kanyũmba mũrakĩte ka magoko, onongo nĩ kũgwa karagwaga. Ngai amũrathime mũno tondũ ti andũ aingĩ mũno a itũra mangĩciria mũthĩni na njĩra ĩyo. Rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu kanyũmba kau ka mwanake arakagĩrwo nĩgetha akarua. Na ithuĩ ta TV ya Ngũgũ wa Karanja MCTV, rĩu nĩ tũramwakĩire kanyũmba karĩa, ĩno nyũmba ĩ haha. Rĩu nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ aingĩre kuo na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ningĩ, ithuĩ ta Ngũgũ wa Karanja MCTV twaheana indo cia twakĩra mũndũ nyũmba, nĩ tũrigagwo ekũruta indo angĩkorwo nĩ araremetwo nĩ kwĩgũrĩra gĩtanda rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ekũhota na ti wĩra twamũhe. Rĩu ndenda kũmũhe ũhoro mwega mũno ũrĩa ũheanagwo nĩ Kristo we mwenyewe, atĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ, nyũmba ĩno gũkũ ndĩrarĩ mũthenya wa ira, na ndoka mũthenya wa ira o rumu ya mũthenya nĩ tũramũheire gĩtanda na ikondoro na mĩrĩngĩti. Rĩu ekũrara gĩtanda-inĩ kĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Rumu ya ciana nayo nĩ tũrekĩrire itanda 2 na tũraciĩkĩra ikondoro na mĩrĩngĩti. Ũmũthĩ mekũrara handũ harĩa hega. Rumu ĩrĩa ya mwanake ĩrĩa nĩ tũrekĩrire gĩtanda kĩerũ na kĩna mĩrĩngĩti na gĩkondoro. Ona ũmũthĩ angĩenda kũhikania no ahikanie, othe ndaruĩte no ahikanie acoke arue. Rĩu mwanake nyũmba yake ĩ handũ harĩkũ? Ĩ handũ harĩa. Ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ, mwĩtĩkie Ngai nĩ arutaga wĩra. Mũthuri ũrĩa ũtararĩ na nyũmba ĩno nĩ tũramũheire gĩtĩ seti 1 5 seater ĩ gũkũ thĩinĩ, na tũramũhe nginya metha. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ici irũgamĩte haha mekũrara nyũmba, na nĩkĩo ndĩrera tũrĩkie tene haha by thaa 8 tũtigakorwo me haha, maingĩre makome magokĩra rũciũ. Ngai nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte wĩra? Andũ aya rĩ, anga manjũĩ nĩ ona gwitũ ti gũkũ Mũrang'a, gwitũ nĩ Kiambu, kũndũ gwĩtagwo itũra rĩtagwo Kiambu County mwena wa Kĩmende. No maita maingĩ mũno ngĩikaraga gũkũ Mũrang'a, na nĩkuo njikaraga, ona njikaraga harĩa taũni. Na mũmbunge wanyu gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũrata wakwa, na hĩndĩ twahoyaga kura nĩ twathiaga nake gũkũ. Onake nĩ arutĩte wĩra wa magegania, nĩ mũndũ wa bata mũno. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũheana nyũmba maikare nyũmba ĩyo
nigetha matũre thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Nĩ ngwenda gũtarĩria kaũndũ kamwe atĩ ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MCTV, ithuĩ gũtirĩ kĩama gĩa siasa kana anything concerning siasa twendaga. Niĩ ndirũgamaga gĩtĩ na ndirĩ na itanya rĩa kũrũgama gĩtĩ. Wĩra ũrĩa Kristo aheire nĩ wa gũthiaga macinani, gũthi kwĩra andũ Kristo arĩ okuo na no araruta wĩra na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũmũthĩ ũyũ mwĩ haha gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka oe Kristo e muoyo na no araruta wĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ. Atĩ andũ aya mateithio nĩ mũndũ matimũĩ, ona matikamuona rĩngĩ no korwo tũtikona nao hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ndĩna andũ aingĩ mũno manjetereire ngateithie. Ndaima gũkũ niĩ no gũthiĩ ngũthiĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa manjetereire nĩ andũ aingĩ. Atĩ marateithirio nĩ mũndũ ũtagoka kũmahoya kura. Mũndũ ũtagoka, tondũ ithuĩ andũ a gũkũ thĩ tũteithagia mũndũ tondũ rũciũ nĩ ũkamwĩta. Ona atumia mwĩtanaga ikundi, gwaku kwĩna ageni wĩtaga nyina wa Kariũki, tondũ nake oka kũracĩrio nĩ agagwĩta. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya megũikara nyũmba marakĩirwo nĩ andũ matoĩ. No nĩ ngwenda kũmatangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MCTV na niĩ mwenyewe niĩ ndongoragia project ici ciothe. Nyũmba ĩno twamũnengera, gĩkĩ nĩ kĩheo kĩanyu mwaheo nĩ Ngai we mwene. Mũngĩkorio no ũcio ũrakire aramwakĩra nyũmba, mũtikanagwete rĩtwa rĩakwa, mũkagweta rĩtwa rĩa mũrori wa Isiraeli. Ũcio tahitagwo nĩ toro. Ũcio nĩwe ũhotaga gwĩka maũndũ ona marĩa matangĩcikio nĩ mũndũ. Ngai nĩwe ũmũhete nyũmba ĩno nĩgetha mũikare kuo, nĩgetha mũtũre mwĩkuo. Na mũngĩkorio nĩ mũndũ ũramwakĩire, mũkaigaga nĩ Ngai Kristo we mwenyewe. Tondũ na ndarahoya mabati amwe ao niĩ ndiĩ ndatũngana nao na ndimoĩ. Koguo ndingĩkĩgana na ũndũ ona ũrĩkũ. Wĩra wakwa no gũikara ndĩ mwĩhokeku kũrĩ Ngai nĩgetha hote kũruta wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgacoka. Mũthenya wa hwaĩ ndĩrataraga ngona nyũmba iria twakĩte gũkũ kĩharo ĩno yanyu, ndiagĩte makĩria ya nyũmba ĩmwe kwa ĩmwe nyũmba 19 gũkũ kĩharo gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ njake nyũmba 19 twakaga nyũmba ta ĩno na tũkũnengera indo nĩgũteithũra kuo na maũndũ marĩa magatuĩka ma gũcoka. No kanini tondũ ndikwenda kũmũiga mũno. Nĩ harĩ na kamwana kamwe karĩ na thĩna mũingĩ mũno, o ta ũrĩa itũra mũciĩ ũyũ ũrarĩ na thĩna. Sawa, nĩtũheane rũgano na ithuĩ. Kahĩĩ kau karĩ na thĩna mũingĩ mũno, ona nĩkararagĩra. Na gatiarĩ na iratũ, na nĩkonaga ciana iria ingĩ igĩthiĩ thukuru ciĩna iratũ. No rĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe-rĩ, mamu wao nĩakeraga atĩrĩrĩ, cũcũ wao tondũ aciari ao matiarĩ ho-rĩ, Ngai nĩaroka, nĩ kũrĩ Kristo na nĩoka kũmũrora. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe-rĩ, gagĩthiĩ na barabara-rĩ, gagĩtũngana na mũthuri. Na gatũngana na mũthuri-rĩ, mũthuri ũcio akĩgũrĩra kana kau iratũ na agĩkahe gĩa kũrĩa. Kana kau gakiũria mũthuri atĩrĩrĩ, wee-rĩ, nĩwe Jesũ nĩagoka? Tondũ nĩkaiguaga Jesũ nĩageka atĩa? Nĩagoka. Mũthenya wa ũmũthĩ we wĩikarĩte thĩ hau, no ũtuĩke Kristo kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrakũbatara. Kĩrĩa kĩratũma wega wa Ngai ũthiĩ na mbere ũkorwo kĩaga matũũra-inĩ na wage mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ nĩ kwagire andũ mekuonania wega wa Ngai kũna na Kristo oneke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ andũ mararĩrĩria mũtumia ũcio-rĩ, kawe ũtangĩgarũrũka-rĩ, ũthiĩ mũhoe nake. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku-rĩ, mũrarigwo ena thĩna mũingĩ-rĩ, kawe ũtangĩtigwo ithenya rĩa Kristo nĩgetha akũrie atĩrĩrĩ, arĩa angĩ nĩ kũnuma maranuma, arĩa angĩ nĩ kũndĩka marandindĩka, no we wĩ wa mwanya, nĩ wanjĩka wega. Ũguo no taguo tũtũmĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ Kristo, nĩgetha mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ mone atĩ Kristo arĩ o kuo na no araruta wĩra wake gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tondũ Kristo nĩwe wamũnengera nyũmba ĩrĩa. Harĩa tũmũhoyagĩra na tũkamwĩra mũtũre mabata. Harĩ mũthenya wa Thursday tũraheana irio cia Christmas, arĩa mwĩtĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũhe indo icio ciothe, twamũhoera wega wa Ngai ndũkanamume thutha. Ngai atũũre amũrathimĩte na Ngai atũũre amwĩkĩte wega. Ugai marorathimo.
uga iwega wa Ngai uromakinyĩrĩra uga favor ya Ngai ĩrogĩa hamwe nao na Ngai amarathime na meke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda kũmũcokeria ngatho andũ a itũũra, tondũ inyuĩ nĩ tondũ ndũraga thiaga gũtũire gũkĩaga na gũgatuka no harĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩrwo. Nĩ tondũ ndũraga thiaga na nĩngwenda gũkwĩra ũguo Sapchi, niĩ ndirĩ ndona andũ ta itũũra rĩrĩ na nĩngũtarĩria nĩkĩ. Maita maingĩ mũratwona thiĩ gwaka nyũmba wĩkora neighbor ena kĩnyũmba kĩnene mũno kĩiga no ũcio ũngĩ nĩ gũteceka arateceka hau rĩ. Andũ angĩ nĩkũrarĩkĩra nĩ thĩna mwanoka kuo na mũkaheana mũndũ kĩndũ gĩake na mũkamwakĩra. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno, mwĩhũrĩra iruhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Atĩ ona kanyũmba karĩa prophet maraikarĩte makĩirwo nĩ andũ a itũũra, ona mwanake ũcio ũrathiaga kũrua, andũ a itũũra maranyitanĩte makaruta waigoko wa kabati gakũrũ makahota kũmwakĩra haha. Niĩ ndirĩ ndona wendo ta ũcio tondũ ndũire gethiaga. Kũndũ kũingĩ mũno tũthiaga gwaka wĩkoraga nginya kũhoya neighbor maĩ ma kũnyua nĩ arakũrĩhia. Ndangĩtaha maĩ hĩndĩ twambĩrĩria project ĩno ya gwaka nyũmba ĩno, mũthanga ũgĩitwo harĩa prophet, thutha wa ithaa rĩmwe ũngĩokire haha andũ a itũũra na aya nĩ mahotete kũingĩria mũthanga nĩgetha kagoto karute hona ha gũitwo matekũrĩhia. Inyuĩ ndamũrora ũguo, inyuothe nĩ mũkona Ngai na maitho, inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno. Aikone yani mũretĩkĩrire gũka gũkũ tũrambĩrĩria na ndaiga o ũguo ngũcokera oro haha kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie gwaka James TV nĩ twakĩte nyũmba makĩria, ĩno ĩrarĩ nyũmba ya 56 na niĩ ndirĩ ndona wendo tũrĩa ndĩrona itũũra rĩrĩa Kamaguta Gathanjĩ. Nĩ Gathanjĩ kana nĩ Gĩthanjĩ? Gathanjĩ. Ngai witũ atũũre amũrathimĩte na nĩ ngũmũhoera ũmwe, inyuĩ mũtigakĩrwo nĩ inyuĩ mũkeyakĩra. Nĩ wega tũkenyitanagĩra tũkahota kũingata thĩna. Ũngĩkona thĩna wĩ itũũra tũngĩnyitana ithuothe no tũhote kũingata thĩna ũrĩkũ? Thĩna ũcio. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno na heo microphone ĩngĩ nĩ tondũ wa ũguo mũretĩkĩrĩte kũrũgama na family ĩno na mũtumia ũyũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu nĩ ngwenda kũmanengera mweke haha nĩgetha matũgeithie na matwĩre ũrĩa na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Tũgeithie. Gaka gatiraria one no nginya arie. Magani agwacwo harĩ tũrakwa gĩtagwo David Kimani kanitha wa Kabura. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ kuona gũguo mothiũ mandũ mokĩte gũkũ. Harĩ gĩkeno no ti atĩ nĩ kĩrĩa gĩkao kĩa marigari. Ngakenera Ngai ũcio nĩ tondũ nĩekaga maũndũ, nĩ tondũ mũciĩ ũcio nĩekĩte kũgarũra wĩje tuĩte ũrĩa ũrarĩ, na ona nĩ kũrĩ maroria kana no kuo na gũkũ nĩ kuo tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo, na ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga otia no njigĩrĩra Ngai gũtũũre hamwe. Ndikainaigue atĩ no njigue atĩ ndikahũra wega Ngai. Nĩ nguona mahinda marĩa tũkĩaria ndeto ĩno ya mwaka ũyũ nĩ ndanĩte ta mũndũ wagĩa na nganja, no mũndũ wĩtwo Ngũgĩ anjĩrĩrie ndũkagĩa na mathangania. Ũndũ ũcio no tũkũruta. Mũthenya warĩ wa Jumatatũ anjĩrĩte ũhoro wa rũciũ wakinya thaa 10 ũndũ ũcio ngĩonaga nĩ watharara, no thaa 11 mũthanga ũcio nĩ wakinyĩte na kagoto gakinyana harĩa, na tondũ bundi okaga kĩroko na andũ a itũũra tũgĩkĩũngana nyamũ ũcio tũgĩkĩrora nĩguo mũkona haha wothe twaũrehire na thikũ ithatũ na yo kĩambĩrĩria. Ngakenera Ngai ũcio nĩ tondũ nĩekĩrĩte maũndũ ma magegania na reke ndĩmũtigĩre hau. Mwathani amũrathime. Thank you. Mũthuri ũyũ nĩ mũhonoku. Mũthuri ũyũ aranjĩrire atĩrĩrĩ mahiga aitĩte harĩa ũguo na we nĩ arakinyĩte mũthia kũiga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie no gũkua. Rĩu arĩa magoka gwaka nĩ magaka. Ngai nĩacokeirie mũthuri ũyũ mwĩhoko kana ndamũcokeirie mwĩhoko, na nĩ ngwenda gũtĩa mũthuri ũyũ, na kĩrĩa gĩgũtũma ndĩmũtĩe nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ arutaga wĩra wa kware. Nĩ mũĩ ũguo ahũraga mahiga na rĩmwe gũthiĩ thũkũme ciringi 200 rĩ family ĩyo ĩkĩrĩa rĩ angĩkagũra ibati ũrĩa rĩrĩ na raithi riumaga 800 nĩguo angĩkarĩa gwake kũhũnwo na agũre mabati rĩ akũcigana. Nĩ arakinyĩte mũthia na akona we ndagaka
akaiga riu Ngai ndeiga moko-ini maku tondu we no we ungiota kunjakira riu ri ni ngwenda kumwira kaundu kamwe aria muratwirorera na aria mwi guku ona ithuĩ twĩyakĩire korwo Ngai arathimanaga na wĩra korwo Ngai arathimaga na kĩo kĩa mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrathima andũ arĩa angĩ nĩ ũyũ njũria nĩkĩ mũndũ ũyũ arutaga wĩra wa kũhũra mahiga riũa-inĩ na nĩ mũĩ wĩra ũcio ũrĩa wĩ mũritũ korwo Ngai arathimaga mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa mũritũ arutaga mũndũ ũyũ niwe ũngĩakagĩra andũ arĩa angĩ no nĩ ngwenda ndĩmũmenyithie atĩrĩrĩ atĩ ona inyuĩ mwakĩte ti kĩo kĩanyu no tha cia Mũrungu akamũkinyĩrĩria kũrĩa ũru ti kwenda kwa mwene nĩguo ona nĩ mwĩciaraga ũru mwene kĩ atĩa mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra wa magegania mũno na nĩ arerutanagĩria nĩgetha ake mũciĩ na ahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe no ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Ngai ũcio ũraikĩirie mũrigo rĩ maandĩko maigaga atĩrĩrĩ mũthia wa mũndũ nĩkĩo kĩambĩrĩria we nĩ ũrakinyĩte mũthia no Ngai ndarakinyĩte na Ngai nĩ egũkũrathima na egwĩka maũndũ manene nĩ ngwenda kũnengera nake maitũ atũgeithie Nĩndamũcokeria ngatho inyuothe mũkĩte gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gathangi gũteithĩrĩria andũ ithuĩ nginya Elija na Karanja mamũkĩre ngatho ona andũ a itũra othe mokĩte gũkũ mũrathimwo mũrondona ngũmũkĩra hau Ngai amũrathime. Amen and amen. Thank you. Asante sana. Oya imoko na iguru tumarekererie kirathimo kiria mundu atigitie. Oya guoko na iguru. Na riu ha muthenya wakinya ukurathimo ni arata aku ginya thu ciaku itekwenda. Oya wega eko ndurathima nduoyaga ithitu njegeke. Uge arorathimwo ni Ngai. Mwathani aromuhe favor. Mwathani aromutwara kunene. O maya matigakirwo hindi ingi. Ona ni megwake ngeihiga tondu ni kuri Ngai thiini wa Isiraeli. Mwathani aromarathima. Thank you thii muikare thi. Thank you. Kei tuhurire Kristo ruhi. Undu mwe tukumera ni atiriri ati giki tiguo mwisho wao. Ngai no eguka na matware kundu kumwe kunene tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ni atumaga maundu mothe ma tuike ma ukinyanira. Hena mwanake ora watumire njuke thiini wa gikaro gikitagwo Elija nawe ni ngwenda gukioro haha na hena atumia turahoyaga nao o tuoka guku ni moke haha nao nigetha tuthiite muthuri uyu ngwenda mumuhure ruhi rwega. Korone ni ethuranaga MCA thiini wa itura riri uyu angi arare MCA no riu ri ti ni ethuranaga ni inyui na mwetagirira kia mukuheo nigetha muthurane mutithura mundu tondu ena ngoro njega hau niho iguo mwikaga. Riu ni ngwenda Elija utugeithie ro nawe ukioro haha utugeithie ugamoro haha riu bururi mugima ukwiroreirie oro uguo. Elija ni uri mutumia ni uri no wende kuongerera ungi asa no cio mwene ararema. Okay. Mutungatĩri Bwana Ngugi na ikaria a itũra rĩrĩ mũrĩega ngeithiai ũguo tu ngeithiai rĩngĩ tu ti ũhoti wakwa wa mwene njaga ingĩroririo nĩ niĩ ngĩrakĩirwo no rĩrĩ thĩna wĩ matĩna. Bamĩrĩ ĩno mũthenya ũrĩa ndokĩtio cuguri ũrĩa mũndũ augaga ndiĩrĩga ng'ania nditano ndathi ndaũrĩa ndakorire harĩa ndigũcokera karũgano kau tondũ ũrĩa ndathire harĩa ngĩkora ndakorire nyina wa kabura ndiĩ kũrĩa athiaga nĩ kwĩyoga eyogaga nĩeyogagĩra riko. Rĩu niĩ ngĩũria eko cũcũ ngĩonio nĩ ciana ũcio arĩyoga hau ũguo cũcũ aikarĩte thĩ akĩyoga harĩa ciana cikarĩte thĩ harĩa kando nake arĩyogera haha. Mbica ĩyo nĩ njega.
no kuma ndaumire ngithie ona ndierigire no muthenya uyu ungi ndathi kuria Kahura ndacokire haha ngiuka ngimuria wa Kabura no wende gwakirwo akinjira ngimwira muthuri ni egwitikira akinjira ndangirega ngikimwira ni sawa we ube na mahoya na nithi hoe tuone haria Ngai gutukinyia nie andu aingi ni moi ngoretwo ndi kuria Kahuro ndi wa thiini wa community ngiteithiriria atumia aria mena ikundi ciana cina mawathe no ndina mieri minini muno muthuri watumire nyingire hau ni ngumuonete guku ni amugeithia uguo mumuone Mr. Bogoro ucio ni wanyingiririe thiini wa CDDC na ndiari mucemanio-ini ndakua na nduthi ndio maragwa ndahoragirwo thimu ngirwo ni wacagurwo na ugathie Kahuro uguo ndagiri Kahuro niguo ndagikindirio ni andu aria mari kuo na ni ngoretwo ngithikangiriria tutabarira na tumaundu na kou riu ria ndokire guku ndathire komiti-ini iyo matire kuo umuthi no manjira ni marikia mucemanio ni mokite ona ni kiroko gia thinacara nyuma Kahuro meguka ihindi kaya Mr. Ngugi ni akumuhe kamwanya amamugeithie ndathi ndamatariria manjirie kuhoya uteithio enyewe na tukirikia wiki ya mbere magetha ngio ikinya ngithi kwi mutongoria umwe wa kwanyu ndamwite uteithio anjirire amba weterere thina ni wetagirira githe wanaimira ndwanaimira kire wagirirwo ni kuoya ikinya ria guthondeka thina uriku ningirikania nake wandi ndamwira undu ungi kana atia kwi muthenya wa Sunday twi haha ni thia mubira ni munyonaga muno ni nyendete jesi yo muno ngicemania na mutongoria umwe wa guku ucio no ndimugwete githi ndekite wega ngicemania na Manucho muhurira ikaruhi Manucho tutimucagurite ithui ni kunominatwo ngimuhoya uteithio akinjira nie Gaddafi ndingihota gwaka nyumba kuma thi nginya irike yothe no riri ndigukwagira mabati 10 indu igwo cio ni hengere nginya mwihoko ngiona nake mundu wetwo Robi akinjira ningugwethera meri ningugwethera meri no Manucho akinjira atiriri ndina namba ngukuhe haha na ndikwenda uhure ndiho tondu nie ndi mutetie ukuhura wathie muthenya uria twathire mucemanio kuria ni ndoire na mbeo ndahengere komiti ya uhoro ngimera no ndahetwo namba haha tarekei tugerie ria mbere tu mamuthuri akinjoera thimu ria mbere nie ndiamui no ndaingira TikTok tondu go mutandao uria wikuo ngamwirorera no nie ndiaigaga ni ngamuona maitho-ini u no tutie twageithania anjoera thimu ndamuhe rugano akinjira makinya maria njuke hure mbica nyumba na ndimutumire tukianjia communicate WhatsApp-ini no kwa mahitia gathimu gakwa ni kalipa mdogo akihingo ni Safaricom ngigo horo no wathi owe mwenyewe to nionire mbica ambidio riu kwanjia kuhurira akihurira nginya riu tukiuka tukenyitana na ngimutariria gwitu na agioka mucii uyu oka mucii uyu kwi Friday ni ndirikanaga aturia Jumaina nyumba ni kambiririo ngira muthuri wi haha we nie no wenda kuona na ti kwirirwo Toma imwira we nie huana Toma ngimwira we nyumba ino ndukambe gutharia tutonete kindu ona giki ona kimwe riu muthenya uria muthanga wokire muthanga niguo wambiriire ugiitwo haria hari na mai ngari ndingiokire waitirwo kou tugiita muthanga rori iyo igituika no kugira kagoto andu aitu tukigira kagoto twakorire muthanga nuthu wi haha na ni family ya guku ika muci ucio andu acio mari na wendi kana matiari na wendi tukwira kagoto twaita haria muthenya uyu ungi akoroga rucio kagoto nuthu kari haha ate fundi gwanja muthingi naki kagoto gothe keha makoretwo mena gikeno gitahuana gikeno magikeno uguo makenete nie ni ndakena muno tondu riri angiko ni thiku nini uguo ndi hau na ndateithia family iyo ni ati ongi andu aitu rekei ndimwire rira mukuigua mwira mucemanie ta haha uguo mwikite na ndona ni muhete gitio Ngai wa moya murathime haria umire ukore urio hatigire no irathimo iko ciongererekete ni ndakena muno
ona muthanga woka haha nitukirutite wira wega andu a community makaheana mboga cia kuruga mai matie ona ciringi rutitwo magatahitwo guku na wikoroga ni ria mai ciana cia guku ikerutira ni andu acio othe ndeta mundu nginya mugunda magutire mundu raniretaga down ngamurutira ngobia na ngamwira mwikare na wendo ucio muci uyu nitugeretie nitwakite nyumba cigana igiri imwe yakitwo ni athuri na andu akuria rwaro iwe ngi hena kamwana karagimara ke grade 9 turaiga ni gya kugimara na in fact ona tiga karagire ni karagimaragio no mister no turaiga karugame turukamagweta gutiragimarwo wona riu ma twarikia gwaka maundu macio mothe na andu a guku nyumba ni weyo nyumba iria ina thikiriria ina gitanda na muthuri ucio ndari akomena gitanda ni ndero njuke nyone nyumba iyo ndaingirire ngikora Ngai ona tondu njugaga gitinge haha na kange haria na kange haria na kange haria magoko thiini ni macoya mekiritwo andu acio magakoma na ni mwe andu acio ni mendaine na mena thina uguo ni uhoro wa ma mathia hamwe kanitha ona mena thina uguo riu nyumba ino ungiingira ina gitanda na piro ni ona ndire piro ina piro ina sofa set ina itanda igiri mattress igiri mirikiti rokete inana na mwitikia andu guku me wendo Mr. Ngugi hena mutumia ngwira haha tondu ona tangucoka haha mutumia ucio ndikuhena rugano rwake no ruhuana uu muthuri wake ni anyitirwo njera na aruta kebarwa hale hawa Joyce ure wa hale darasa-ini anjiri arihagwo 150 o muthenya na mutumia ucio ariho mbeca icio araguraga uthi agatuma itambaya cia ite na metha arenda kwanjiriria kwendia aigua kaundu karia Gaddafi arekire maitambaya ciake cia mbere araiga guciheana muci uyu Njeri wiha Njeri guku Njeri ni oke haha ka Njeri ni okire anjira ndarigo ingimwira ati rehe itambaya icio tucione ndari aige mundu wana wakire naki nakio ici ni gutumwo tumaga na mauthi ukumahe mathie mare one ukumahe free ndenda kirathimo kuma kurio wow ukaimwamukira ici ciothe ramahe cie ciothe uhuthirite mabuthi maigana atia marari mauthi ma 2,000 2,000 no he ungi ndirarathimite na tunini riu nani ndigukugura mauthi ma 5,000 riu nigetha riu nawe nikuona ura gutheka wega God bless you amen nigetha riu weka wega ici ciothe ramahe cie ciothe mahe na erori itu uka haha cioei muri wa mbica urahura ukamba nawe riu gaka mombe ni undu ura mukoretwo mukomete gutari kwega ri muke ona uguo muciamukirei nigetha ituike kirathimo kuri inyui thank you na ni ukuongererwo 3,000 ni prophet ciuke 8,000 ikayeuma muthenya waku nawe weka wega menye ni weka uru thank you riu ciamukira-ini wega thank you so much uthie hari uguo rugongo wikare hari uguo umuthi ukuma na 8,000 haha uguo haya we nawe waiga thimu yaku irari na thiri wa mbeca cigana thiri wa 4,800 nawe niguo gwikirira 5,000 thire wake ithe ndwathira thimu yake ithe ndiarihika weka wega menye ni wewe ika menye no mundu ucio ithe ndari sawa riu we ni ngwenda gukuhoera kirathimo muno ni tondu tiga ni muthuri uyu andu aya tutingiri kundu guku niguo na ni wega gutiaga darasa uka eka ucio mutumia uka namba yaku ya thimu ni iriku migwete 0791
kamera nĩ ithũkagia andũ kĩongo thiĩ wĩcirie we nĩ wamenyita yothe rĩu. Haya Mwangi amba uge namba yaku eroreri itũ tiga nĩ mũthuri ũyũ ũrarĩ gũkũ tũtingĩrahotire gũkorwo tũgĩkinya haha na ĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũmũrathima na kĩndũ. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0711 0711 799 799 395. cokera rĩngĩ 0711 799 395. marĩtwa maku ma M-Pesa? Elijah Kimani Irũngũ. Okay, mũtumia waku etagwo? Virginia Nyawĩra Mũrĩithi. Ciana mwĩna cigana? Twĩna ciana 3. Mũtigĩtie cigana? 2. Haya mũtigĩtie 2 hinge 5. Haya namba yaku nĩ waheana nengerwo na kiuge yake. Andũ acio aindo itũ nĩ njũĩ muona mũtumia ũrĩa ũyũ erutanĩria na niĩ na prophet nĩ tũkũmũhe ngiri 8. Ona inyuĩ mũratwĩrorera reke tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũtumia ũyũ. Namba yaku ũkuoya thimũ nginya cia kuma America, Argentina na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Heana marĩtwa maku bũrũri wothe ũkirĩte ki. 0791 0791 732 732 598 598. ekuma Alice Gekuru. Mũthuri wĩ nake? Ndinake onakorwo njera. Ena njera. Ohirwo nĩkĩ njera? Endaio thimũ ya moko teno. Ĩgĩtuĩka ĩrarĩ ya kũiywo. Ũhoro wa thirikari to mũkĩũĩ. Rĩu ngiuga harũkie kĩratũna gĩake. Na hena andũ maramũhũrĩra haha mũkĩmwĩra nĩ aramwenda. Ndaramwenda. Mũtikagie mũtumia ũyũ. Rĩu harũkĩtie kĩratũ gĩake na gĩakwa. Ohirwo nginya rĩ? Erĩtwo nĩ maica no Ngai nĩ mwega nĩ maracokeirio appeal. Na cira ndũrĩ ũratuo? Ndũtuĩtwo. Na ndĩtĩkĩtie no egũka. Mawakiri marĩa mũtũteithagĩria nĩ njũĩ I know you are watching us. Mawakiri kuma bũrũri-inĩ ũyũ kana arĩa mũtwĩroragĩra mũngĩũka nĩgetha mũthuri ũcio agĩe na wakiri no ahote kuma njera na ihenya mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Koguo mwĩtĩkĩre tũrũgame na mũtumia ũyũ. Namba yake ĩ hau ũguo. Mũthuri agũtigire na ciana cigana? Ndĩna 3. Wĩna 3. No ndũkĩongereire rĩu wĩ njera? Aca. No wende kuongerera? Aca, reke ambe oke. Nĩke mũthuri oke ongerere arĩ we. Thank you. Mũtumia ũyũ tũrũgame hamwe nake na maũndũ mothe nĩ mega. Rĩu thiĩ wĩikare thĩ harĩa. Rĩkia na ihenya nĩgetha tũthiĩ tũhiũhĩte. Rekei kaũndũ kanaumĩra nĩ kaumĩra. Na nyũmbĩtwo hihi ngĩiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha tondũ na nĩ njiguagĩrwo tha. Tiga nĩ tha nĩkĩ mũkua maragwa. Hena twana twĩ haha please. Twana tũ twĩ ha. Twana tũrĩa twĩrĩ. Nĩ tũtatũ. Ebulete, arete haraka. Hatirĩ na mathaa please. Hiũha tũhiũhia. Twana tũtũ niĩ ndiĩ ndatwona na ndiĩ ndaigua. Na thĩinĩ wa andũ aya me haha ũguo mũrĩ othe. Ndĩna ma nĩtũkuma na solution. Nĩtũkuma na solution ya twana tũtũ. Nĩkĩ meka aya? Twana tũtũ nĩ twa mũthuri wĩ harĩa ũguo ngĩnda. Ĩtiguo etagwo Mũhĩa. Nĩorire kwao mũtumia nake akĩũra twana tũtũ twatigirwo ũguo. Ngũhea rũgano haha ũmũthĩ atĩ sowe toa viatu. Ako wapi huyo mwingine? Kujeni hapa nimtoe viatu. Haya marĩtwo nĩ ndutu Ngai wa igũrũ. Toa viatu. Si mnaona? Hii kitu ilikuwa ya zamani sana jameni. Ciana ici rĩrĩa ndaheo harĩa gaka gekũrĩraga nĩ kũhũta. Ndathi ndatũmana cai na gũkũ kwa mũtumia ũngĩ mareherwo cai kombe 3. Harĩa hatirĩ mĩgate na nduka-inĩ hatirĩ mĩgate. Ndagũra keki twana tũtũ twaheo. Ndacoka ho tũkĩnyua cai ũcio. Ndathi mũtumia we haha neighbor. Ndauria kana kwĩna irio. Twaheo mũcere. Mũrĩ ahũnu? Twarĩa na twahorera. No nyende twana tũtũ agatoka mau ndutu harĩa akĩrorera ateithie twana tũtũ. Good. Munene, I know we can do a follow up of this nigetha tũgĩe na a good solution. Wari na munene na solution ya ũhoro ũcio. Harĩa tũngĩhota gũteithia munene no tũteithĩrĩrie nigetha ciana ici cikare wega. Oya iguoko tuge Ngai arathime ciana ici. Ngai aromaririkana. Aya nĩo magatuĩka andũ anene na meke maũndũ ma kũgegania. Thank you so much. Ũthiĩ kwĩ munene nĩ make follow up ũguo na nĩkĩĩ tũmahũre rũhĩ na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ wega. Thank you. Nĩ maikare handũ hega ũguo harĩ ũguo na ũhoro ũcio nĩ mwega.
mutumia uyu no aratuhoithagia hindi ria turari guku maundu-ini maitu mothe ni ngwenda kumunengera mweke uyu nigetha atugeithie. Muriega ringi amaritwa njitagwo Sona Njeri wa muthuri atwitagwo ki Susana Njeri wiguite Sona Njeri aca okay ni Susana Njeri wa muthuri wetagwo Gibson Idwat nie ndarugama haha ndimwire ati gakwiriria uguo umenyora bururi mugima ukwirorete ki uguo ndina ngatho itari na muthia ni tondu woguo ndirona na maitho makwa tondu titagwo ndireciragia no Ngai niekite maundu manene na ambiriirie maundu manene na magoro o haria kiambiriria-ini nie riria twakorania na muthuri uyu twamukoria muthenya wa mbere taumaga mugunda twahanaga tiri no tugiuka tugikora muthuri uyu ni hindi araheana uhoro tukira tutingiamba kuinuka na nji tutiarite tukigara njithi nigetha tumuthikiririe nigetha tuigue uria arauga to no twendaga kumenya araheana uhoro uriku wa giikaro giki riria twokire tugikora ni uhoro ucio mwega araheana wa gwiciria andu aya meciria mega na ithuĩ tũgĩikara thĩ na tũgĩthikĩrĩria na tũgĩtuĩka kwambanĩrĩria nake niĩ kwa arĩa monaga nyamũ yeretwo YouTube ndarĩ ũmwe nĩ niĩ ndahoithagia na rĩu ona rĩu tũtikoretwo tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũrũmanĩrĩire nao tũgatiranĩrĩra tondũ tũkoretwo tũgĩtirĩrĩra gĩikaro gĩkĩ ũguo maigua Mwangi akiuga atĩ nginya kũruga nginya gwĩka maũndũ mothe tũtirĩ twauma gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kiugo wendo tu tondũ tũrenda kuona maũndũ mega na riri ũronwo nĩ andũ othe nĩ tũrakena tũkĩona ũguo na tũkera mũthuri ũyũ ona atuĩka wa kumagara makinya make harĩa hothe ariumagaragĩra agatuĩka wa kũrathimwo nĩ tondũ nake nĩ atĩkĩrĩte atĩ Ngai nĩwe mũtongoria wake ona ithuĩ tũrĩ o haha nĩ twĩtĩkĩre ithuothe atĩ Ngai ekaga maũndũ manene marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ rĩu rĩ twĩre Ngai atĩa tumwĩra nĩ wega tondu nĩ wakinyanagĩria kĩ marĩa mothe ithuĩ tũtangĩhota na marĩa tũtangĩona Ngai nĩ onaga na agakinyanĩria ngũkĩmũtigĩra hau na ndĩmwĩre Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ũguo mũkire tũnyitanagĩre harĩa twaigua hena maũndũ ta maya ithuothe na ithuĩ tũgathiĩ kũnyitĩrĩra Mwathani tondũ no njarie maingĩ ndũmere nĩ ĩronekire TV nĩ ndũmere ona nĩ nyonagwo ũrĩa wonaga nyamũ ĩyo nĩ niĩ nyonagwo nĩ niĩ hoithagia nĩoro andũ nĩ marakuona nĩ marakuona manyona na ndĩrenda manyona na hwaĩ ciana ciaku nĩ irakuona manyona na ndĩmatangathe na ndũkĩmageithie harĩa ciana ciaku ndũgeithia wa Karo na Paulo na Jeni na Yune na wake ndĩrenda mageithia na marenda gũka na mararũgamia ngari ya nĩgetha moke mone gĩikaro gĩkĩ nĩ moke magoka rĩ nĩmegũka 25 nĩro marugĩre thigũkũ ndũkĩmere mebange harĩa thank you asante thank you tugeithie tuhiũhĩte arĩa mena irebeta mahiũhe moke nĩo next mũrĩega rĩngĩ na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Njoki wa Irũngũ na gũkũ nĩ kuo mũciĩ na Wakabura nĩ mũiru wakwa na kuma rĩrĩa mawĩra maya mambĩrĩirie ũguo rĩu ithuĩ tũimĩte mũgũnda nĩguo tũigire twokire gũthikĩrĩria ũndũ ũrĩkũ nigetha rĩu twatuĩkire a kũnyitanĩra tũtirĩ twatiganĩria Wakabura ona kwĩna mathĩna marĩkũ kana marĩkũ no gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo na ndĩrera Ngai agocwo na tũririkane nĩ kiugo gĩa Gathanjĩ atĩ gĩatũragĩtagwo andũ a Misiri na andũ a Mathare no mothi ũyũ Ngai nĩatũninirie kiugo kĩrĩkũ atĩ rĩu nĩtũhumbĩtwo kĩ riri nĩ Ngai atĩ ũyũ mothi ũyũ tũrĩtagwo andũ a kĩ a Gathanjĩ Ngai wamwe mũrathime nĩ ũndũ woguo mũkĩte na ngũgĩ Ngai akũrathime na gũikũrũkĩria nyingĩ atĩ ona kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai ndũkanage na ngari yaku ndĩkanage maguta Ngai wamwe mũrathime ona inyuĩ mũkĩte thank you mama Ngai nake Ngai amũrathime Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo rĩngĩ ha marĩtwa njĩtagwo Jeni Njeri wa Mwangi na ndĩ mũhonoku makĩria mothe ndĩrakena nĩ kuona riri wa mũciĩ ũyũ ithuĩ tũtũrĩte gũkũ ihinda kuma rĩrĩa nyũmba yambĩrĩirie gwakwo ithuĩ tũtũrĩte gũkũ na nĩ tũraiguaga ruo rũingĩ mũno rĩrĩa tũrahetũkagĩra haha tũkaigua tũkĩrwo ini andũ a Mathare twaimĩra na gũkũ bara twathiĩ gĩtitũ-inĩ Mathare nĩ mathiĩ tũkaigua ruo rũingĩ mũno ũrĩa ũgacoka kuga Mathare rĩngĩ nĩwe ũgakorwo nĩwe Mathare na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega thank you ũũ nĩaroneka ndahakagwo macũrũ nĩ muona ũrĩa njete njuĩrĩ box hau itũra rĩrĩ twatangatha rĩtigũcoka gwĩtwo rĩa Mathare tũrĩtage kĩ Gathanjĩ
Haya gathanje kuma umuthi ritagwo gathanje no retagwo mathare ni tondu wa ki ni undu wa thina Ngai ni okite thiini wa giikaro giki na no gwika maundu ma kugegania kujeni hapa nani anachukua microphone sawa sawa tuifange hau uguo mbere yanyu nĩ ciana cia kuma Setru Kamauta meharĩirie na irebeta na nĩrĩo mami waga kũndara nĩkĩ na nĩrĩo mami waga kũndara nĩkĩ. Sit back, relax and enjoy. Welcome. Woi mami mami waga kũndara nĩkĩ tabara bone thĩna ũrĩa unyumĩte thutha ndoka na nake mũciĩ ndũnjĩraga ti wega no kũndora ũndoraga wone ũrĩa ndĩrenda gwĩka kaĩ ũnjĩtigĩrĩte mami waga kũndara nĩkĩ. Rĩrĩa ndagimarire nyondo ikiuma njohero ikĩnyoroka honge ikĩrũgara mũgambo ũkĩnyoroka ngĩtĩka mĩrĩtu itekũmenya wena ũrĩa kũrathiĩ na mbere waregire kũnjĩra nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũnjĩtigĩra. Tarora rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene ciana ciataragwo nĩ macũcũ mataro nĩ maheagwo makanyita mĩtugo ya Gĩkũyũ ĩrĩa mĩega makarũmia ĩrĩa mĩũru magatiga. Rĩu wanengerire mwarimũ nĩ rĩ mwarimũ atwĩkire mami mami wandiganĩirie nĩkĩ. Mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ agĩa ihu owe ũkĩmũingata mũciĩ agĩthiĩ taũni gũtuĩka mũkora oka mũciĩ agakũhe mbia no koya na githĩ ti kũmũrĩmĩra thiĩ na mbere na wĩra ũcio mami waga gũtũtara nĩkĩ. Na niĩ rĩrĩa ndagĩire ihu thukuru ngĩingatwo ũkĩndora gwa pirĩtĩci nĩguo njoke mũirĩtu ngĩthũka nyũngũ ya mwana mami tondũ no woĩ no ĩthũke waregire kũnjĩra nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũnjĩtigĩra. Rĩu ta kĩrore wone kũhika nĩndahikire mũthuri ngĩgĩa ciana ndirĩ mũthuri anjũragia atĩrĩ ũtonga twĩnaguo no ũkaũgaya ngũmũcokeria atĩa njĩra. Niĩ ti kũnegana ngũneganaga no kuga ngugaga na mugi ndoya kerwo ngũrĩragĩra mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũnini mwarĩ wa maitũ ndũgacumĩkĩre ũtoro ta gatomba gacumĩkagĩra ritho na gatonya no ũkwaga kuaga. Nĩ ngatho. Wow, tupigie hawa watoto makofi. Nĩ matwarithia wega aciari twambia kũhe andũ ũhoro o ũrĩa wĩkĩte atĩa. Thank you nĩ njũĩ nĩ tũkũmona twarĩkire reke tũhũre mwathani nĩ tondũ wa handũ hau. Ngai amarathime ugai ciana icio irarathimwo nĩ Ngai. Mwathani aromatwara kũndũ kũmwe kũnene. Oya guoka ũguo tiga gũikara ũguo uga Ngai amarathime. Ngai agitĩre ciana icio. Ngai amahe favor nĩgetha mahote gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene. Tondũ Ngai ena hinya wa gwĩka ũguo nĩkĩo tũhũrĩre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩgetha twĩharĩrie kũingĩra thĩinĩ wa service ya mũthenya ũmũthĩ. Icio ndũgatindĩ ũkĩhora Jack. Hena kĩndũ tũrareheire mũtumia ũyũ na nĩngwenda moke haha rĩu na mũtheo kai. Nyũmba ĩrĩa yanyu tunengere box ĩno Jack tafadhali ĩno. Nĩ tũĩ hena andũ maranjĩraga ona matirarĩ na indo cia nyũmba. Na rĩu haha ũguo twĩna indo nyingĩ mũno twamũrehera o cia kũmũ start. Tucionanagia nĩ tondũ ndũrĩa matũhea ithe ti wega mone wĩra ũrĩa mararutire. Na nĩgetha mona indo ciao nĩ ciakinya. Nĩgetha tũthiĩ na mbere haha nĩ tũkũmũhe indo cia gũthiĩ kwambĩrĩria. Ithuĩ no kũmwambĩrĩria tũkũmwambĩrĩria ũtũũro. Na twamwambĩrĩria ũtũũro ikonia rĩrĩ ihũire nguo. Rĩrĩ ihũire nguo mũgũthiĩ gũcurutania hwaĩ-inĩ. Rĩihũire nguo. Nyũmba yanyu ndĩrakĩbataraga ikombe ici. Ikombe nĩcio ici. Twĩna ikombe haha. Tũtukanĩtie ciothe. Gĩcagi ikombe cia mabati nĩcio irĩaga nĩguo. Na ici icio ciothe nĩgetha ituĩke kĩrathimo kahiũ na iciko ciothe seti ĩmwe ciothe nĩgetha mũthimũri thaburia nĩ ndakũgũrĩra kĩndathani gĩothe. Nĩ ũguo thani nacio rĩrĩaga iria cia mera maini nĩcio ici.
riu koguo indo icio ciothe andu ra mutuheaga indo ici twenda kumune ni cia kinya na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno irotuika kirathimo kuri inyui nigetha mukingira nyumba iria muingire nyumba mwina indo njeru riu agiko no cicokio haria nigetha mukoroma we DJ yuka no ngono agire mbeca cia gukwenja ni oguo no onaga cia hiki ciana cikwenda ikaheaga uhoro uria wikite atia matia guthondekerwo uguo nigetha nyumba maundu mothe makorwo memega riu no muthimu ikare thi nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega na tugacokia ngatho cia mwanya muno andu acio ni arathime kana ti arathime andu acio Ngai ni amaririkanite kana ndamaririkanite ritwa ria mwathani rirogocwo ritwa ria mwathani rirogocwo ona ici cio riu ningwenda kumwitira munene wa itura riri nigetha oke atunyite ogeni na atunyite ogeni no kwiharia tukwihari nigetha tuthiini wa service ya muthenya umuthi koguo ningwenda gwita munene uke haha nigetha utugeithie riu no amenya twiya no amenya ni atia twikaga riu no hote gutunyita ogeni karibu sana na nitugucokia ngatho thank you muhunjia witu Mr. Ngugi Karanja na all protocols observed andu aria othe mekinyite thiini wa gikaro giki muriega tumukumia Yesu Kristo ni kiama kia Ngai muthenya wa umuthi tugicerehekera uhoro wa nyumba njeru iria ikinyite thiini wa gikaro giki gitu tukiona Ngai witu na maitho ni tondu ithuĩ twiciragia ati Ngai tugacemania nake ahana ta Ngai no Ngai tucemanagia nake ahana ta mundu ni tondu maundu macio mekitwo thiini wa gikaro giki ucio niwe Ngai uria tuturaga turahaga maundu maingi ni maritio thiini wa gikaro giki andu othe magacokerio ngatho aria marutite wira uyu ni tondu ona muthenya ucio nyumba ino yapagiriria nie ni ndahurirwo ni Elija na ngiuka tukienja muthingi na toguo mwaigua andu acio makiuga andu a itura riri ria Gathanji ti andu aitheru gutire mundu wari mucii gwake mboga kabici twacirutaga na guku kianda nigetha turugere andu ariku koguo andu aria me thiini wa gikaro giki you assist your neighbor teithiriria neighbor waku o uria wothe angihota guteithiririo undu uria ungi ndirenda kuga ni muhaka njarie uhoro wigie thirikari ni tondu githomo ni kihinge na ciana o haria amwe maigire mabuku noho citurite ciri koguo ni ingihoya muciari githomo gikirie kuhingurwo na mwana waku ndumuringagiriria athome aria marathoma angi matire marikia nginya homework metereire muthenya ucio magathie kuingatwo koguo we wi muciari umenyerere muno mwana ucio waku ndagathie gucokio na thu ucio ngi ni andu aria makoragwo makihuthira drugs and alcohol iria cirathukia miri itu na iria ciratuma mundu hakiri ciake cikaga gwiciria uhoro uria angihota gwikuria please ndamuthaitha ni undu wa maundu macio mundu atigane na maundu macio na nigetha mundu ahote guthie na mbere ucio ngi ndirenda kwaria uhoro wa family differences iria cikoretwo cigithie na mbere thiini wa bururi witu ona matura-ini maitu andu matiraiguana thiini wa mucii na no twende akorwo ni muthuri na mutumia akorwo matiraiguana thiini wa mucii makageria kwaraniria nigetha magatiga kurehe miatuka minene thiini wa mucii andu aria angi makagera ciana ciao ngero aria angi makegera ngero tondu ni wakua wi muthuri watiga mutumia ri ureciria uguo arekaga ndeguthie na mbere na gwika mutiaranirie nake na nigetha muhote kuiguana ucio ungi ni uhoro wigie riu mbura ni raira na ni murona uria riua ringarite inge mwihoya andu makahandaga mianga makahanda ngwaci indo iria cia unduire ona marigu ni tondu twehoka kindu kimwe riu ni murona mboco citu ni ciumite na githe mutirakiona gutiguthie wega koguo mundu amenyerere uria arikaga na nigetha akahota kwihonia agatigaga tukiuga serikali saidia every time muthie na wega na Ngai amurathime amen. Thank you nikei tuhurira munene witu ruhi ni tondu wa gututwarithia wega tubange space hau uguo nigetha andu mone ha guikara ni tugwenda gucokia ngatho ni tuthiete oro wega ona inyu andu a guku andu a Gathanji umuthi menu yanyu kiria muraruga hwaini ni ndenda kumucenjeria umuthi oro muci ukuria ngima niguo
nie ngumuhe mutu mugethe nyeni hau ni hega ni tondu wa gukungwira giko kia muthenya umuthi hwaini menu ya guku guothe niki no nyeni ni nyu mugwika atia mugwetha koguo ni tugukena muno tucokie ngatho cia mwanya muno andu aria mekuria barabara no muke tuingire guku twambiri kuingira haha uguo aiko nira heneri uka haha na giti giaku ukai nigetha ukai na giti mundu ina giti giake ni oke mundu ina giti giake ni oke haha tutiguikara muno tutikumuiga muno acio mena giti uka haha hena rio hena kiruru one uguo weregera mwena ucio na twambia kuheana indo wambie guka na guku one uguo one tubange mwena uyu twambirie guka mwena uyu hau agikorwo hena giti kingikara wega uguo maitu ucio tuike tugikaraga hau uguo kai tuingire mwena uria ona haha hena andu tungikara ona hari uguo space area agikorwo wena gitu kai mwena uyu one ukai mwena uyu na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega he kwena mundu tigitwo itura mukite muri inyuothe riu no uramwitire no inyue kuigwa kwena undu Ngai ni mwega ni Ngai mwega one uguo kai nacio tariu haria guo hena andu tungiiga ite haria one uguo tuke tuihurie mwena uyu haria uguo haria kingikara mwena uyu one uguo handu ha muhenirie tuke mwena uyu na wona handu hena space tuthi tukihuragia nginya haria uguo haria giti kingikara wega ni wega ningiona waheaniriwa tutikuhia muno one uguo ona tuthi tugiukaga uguo na ni tugucokia ngatho cia mwanya muno makiria thank you ni sawa acia angi no maikare hau uguo mwena ucio ungi na no tugugithia ro wega ni ngwenda ithuothe turugame na iguru nigetha twambiririe service itu ya muthenya umuthi tusimame sisi wote turugame na iguru nigetha twire Ngai ni wega hura ruhiri waku nigetha twire mwathani ni wega tuina rwimbo ruriku nie ni ngwenda Ngai umenyage nie na ukanyenda ngo ciothe iria ciakwa iria ndiaga nie umba ciothe nowe eaga muoyo naguo niwe waheire nie thaka mwewe muthenya ona utuku nie guri utheri ni tondu andu aria mathia kanitha wa PCA andu aria mathia kanitha wa Anglikani andu aria mathia kanitha wa AIC andu aria thingu na horeri ni miciaoi nie ta kimai nie ni tondu andu aria tuthia kanitha wa Kathoreki ndakaire Jehova nie utonga wakwa muingi nie ngiona ta ndaiganira ayo naga ngukaira Jehova Ngai wa no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndigĩmũririkana ngemi ciumaga na kũĩ umaga na mũciĩ ngemi ciumaga na kũĩ nĩ tondũ andũ arĩa matathiaga kanitha kĩbiriti nĩ kĩu Ngai mwĩ gũkũ andũ aya tũkĩharĩria ikaraithe rĩu mũtungatĩri ngwendaga gũgũthimĩra ground ũmenye ũrona andũ haha maikarĩte ũgeciria nĩ igũrũ aya gũtirĩ kũndũ marathiĩ maikarĩte oro haha haya ugai thutha wakwa mbinguni
hatuendi. Oh, munaenda. Haya, mutungatĩri karibu sana nigetha tutware hau hangi mbere na nĩtũgũcokia ngatho. Wapi makofi ya our bishop? Tũmũnyite ageni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na nĩndĩrona tũrathiĩ tũkĩgĩaga ageni, tũthi tũgĩũkaga na tũgacokia ngatho cia mwanya. Karibu sana. Mwathani agocwo. Gĩthiri ũcio ũngĩ omwĩre nĩ agĩthio nĩ Prophet Peter K. Mwĩre nĩ agĩthio nĩ mũnabii, mũgeithie wega. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ mega na ma kũgegania nĩ tondũ wa mũciĩ ũyũ, na tũkĩte gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩonete mũciĩ ũyũ na akona nĩ wega amateithie. Bwana asifiwe. Mbere ya ndĩmũhunjĩrie ndihunjagia mathaa maingĩ mũno, nĩngwenda gwĩta CEO wa kambuni ĩtagwo Train Africa oke nĩgetha tũgeithie na ageni yake nĩgetha ndĩmũhunjĩrie. Karibu sana. Kujeni tu na wageni wako. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thĩinĩ wa family ya Karanja ngoragwo ndĩ one of the sponsors, nĩ ngoragwo kũu maita maingĩ. Na itũra rĩrĩ ndirĩ mũgeni tondũ mamu witũ ikaragwo haha Mũnyutha, koguo ngona gũkũ nĩ kwega mũno. Ageni akwa matikwaria thaa ici tondũ tũtingĩgĩũka tũrĩ acerere tũcoke tuoe igongona, kana tiguo? Tũkwaria thaa icio ingĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ wega tondũ ũkĩnyandĩkĩte ndagathi gũbuta wĩra. Mwathani akumio. Ĩtwaga ũkĩhũthĩra ũgĩ. Ngai nĩathurĩtie andũ akĩĩgu. Nĩ ngũkĩte na ndungata cia Ngai. I have my son and my daughter, no mũke mũgeithanie tondũ nĩ hagĩrĩire. Nĩ ndĩciarĩire ona nderũha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ kĩgeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre o nawe ndũriganĩire mbere ya maitho ma Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngacokia ngatho mũno kwĩ Ngai wa Ngai gwĩtĩkĩra kuoya guoko kwa MC Karanja na igũrũ na gũgũtua guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtuonia maweko ma wendo. Koguo horo ũyũ tu nĩ mwega na Ngai agũtũrie mũno MC Karanja. Ngai agwĩke wega na agũtũrie mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ wa kũruta wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo niĩ nguga o ta ũguo ndaiga atĩ ndũriganĩire maitho mau. Nĩ tondũ ona Methiboshethi thutha wa gũthinĩkanio gatũũra getagwo kĩ? Getagwo atĩa? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Karĩa Karodi Bari Ngai akĩmũtũmanĩra na akĩmũteithia. Praise the name of Jesus. Onawe Ngai no arĩ gũteithia mũthenya ũmwe. Nĩkĩo nĩ tondũ atũharĩrĩirie iruga rĩrĩ nĩgetha ithuothe atũrute atĩ o mũndũ ena ihinda rĩake na gũtirĩ mũndũ ũriganĩire maitho-inĩ ma Jehova Ngai. Kĩrĩro gĩothe wanarĩra Ngai hitho-inĩ ta maka mũthenya ũmwe nĩ wagatũma atũikarie thĩ ũũ nĩgetha tũcereke mawĩko make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtungataga twĩ rungu rwa wa Bishop Dad Prophet K kũrĩa CIC Ruiru Membrane, na niwe baba witũ nĩwe tũrerete na nĩ makĩrutithanagia wĩra hamwe na MC Ngũgĩ wa Karanja. Ngai amũrathime na mũrĩ andũ a bata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩka ũguo korwo ndũrĩ na ngoma. Thengio, nĩ ndona inyuothe mwĩna Ngai, nake Ngai ũrĩa ũrathimanaga amũrathime. Bwana asifiwe. Ũngĩkendithĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ wega, onawe wega ũcio nĩ ũkawona. Ugai Ngũgĩ arathimwo na ndakanage. Ngai ũrĩa ũheanaga ngari nene. Ugai Ngai ũrĩa ũheanaga ngari nene cia kwambata irĩma-inĩ amũhe na ihenya, ndagakwamage irĩma-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, uga nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, Ngai ndakareke weterere mũno. Nĩbuataga Ngũgĩ wa Karanja mũno kũrĩa nenda-inĩ, na angĩkorwo harĩ ũndũ ũhutagia nĩ rĩrĩa ndĩrona project ciaku Ngũgĩ
cindirikanagia hindi gwitũ kwarĩ na thĩna, ikandirikania matuko mau marĩ ma tene hindi twahanaga itũra rĩa Nineve gũtiganĩrio, itũra rĩrĩa ũtonaga mũndũ ũngĩkũhe tũmaĩ, itũra rĩrĩa hatarĩ ũngĩenda gwĩtanio nawe, no Ngai witũ no okire. Ĩra ũcio ũngĩ ona Ngai no agagũkĩra. Njĩtagwo Pastor James kana Kang'ethe. This is my bishop or my spiritual father tũnjaĩ kũrĩa Ruiru. Na rĩu ingĩtĩka na njĩtĩkĩrĩke bishop ndigũkũgũrĩra maĩ ũmũthĩ, ngũrĩre Ngũgĩ wa Karanja tũmaĩ twa kũnyua. Bwana asifiwe. Thank you so much. Mathani arogocwo. Ngwĩciria igũrũ nĩ rĩambia kũmũrora. Ahunjia nĩ kũheo tũheagwo no rĩu nĩ tũraheana rĩu. Rĩu ngwĩciria Ngai no ekũmũtua pastor matukũ matarĩ haraihu na gũtuĩka njĩra ndenda gũtuĩka pastor. Ngai akĩmwĩke wega. Mathani agocwo. Ndikũhunjia ndagĩka nyingĩ, ngwenda woe guoko gwaku na igũrũ ũtambũrũkĩrie Ngũgĩ wa Karanja aria tũkĩrathimo igũrũ rĩake, nĩ tondũ wĩra ũyũ ahetwo nĩ mũritũ mũno na nĩ wĩra ũtangĩhotwo nĩ mũndũ o ũguo tu atangĩteithio nĩ Ngai. Aria tũkĩrathimo nda igũrũ rĩake, hoera family yake, hoera mũtumia yake na ciana ciake, aria tũkĩrathimo igũrũ rĩao. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata yaku Ngai Ngũgĩ, ũromũtuĩkĩra kĩrathimo Mwathani, kĩrĩa gĩothe atarĩ Ngai ũromũhe, makĩria nĩ tondũ wa mbara iria ciarahũka rĩrĩa aratungata Ngai, ukagomanaga nake Ngai thĩ tukamwĩkaga na ũkamũrathimaga, mũtũrie mũhe resources Mwathani, tondũ wĩra nĩ ũrĩ mbara nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ Mwathani, ndũkanareke akahotwo rũgendo-inĩ, angĩkambĩrĩria project ndĩkanakwame Ngai, ũromũtũmagĩra ũteithio rĩ kuma ndagĩka ĩno Mwathani tũhoya kũhithwo gwake Ngai na mũtumia yake na ciana ciake Ngai, ũromatuĩkĩra kĩrathimo Ngai witũ, kĩrĩa erirĩirie Ngai ũromũhe, tondũ we nĩwe ũheanaga indo ciothe njega mũthamaki, mwehererie ndirũ, mwehererie mĩrimũ, mwehererie mbara na mathĩna, na tondũ Ngai nĩ ũmwendete Ngai, ũmũtũrire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai, na rĩu Mwathani tondũ nĩ ũkaheana muoyo, ũkamũhe muoyo, na makĩria ũmũkĩrĩrie irathimo cia gũkũ thĩ, ngari njega ona mũciĩ mwega, ithe witũ ũtuĩke wa kũmũhe vava, weka Ngai no tũcokagie ngatho, twakĩaria kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake, andũ othe marĩ muonaga Mwathani, Ngai to magakwendaga na magagũkuhagĩrĩria, na tondũ Ngai nĩ ũhithaga andũ aku, ũromũhitha kũrĩa atangĩonwo nĩ thũ na atangĩonwo nĩ mathĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho kũhana gũcokia ngatho. Kanitha wa Ngai uge amen. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũka itũra rĩrĩ tũrarĩ gũkũ ira tũkĩrehe itanda icio, na ndĩrona rĩrĩ itũra rĩa mwanya mũno na itũra irathime, ũguo nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega, nĩ tondũ ũyũ ũcerete na agakĩra mũtumia ũyũ, onawe no agũcerere. Nduge tu amen. Mũramena tondũ ndĩ mũrũ marĩa kuga amen nĩkĩ? Twacemania na Ngũgĩ wa Karanja mĩaka ĩrĩ mĩthiru, na nĩngwenda kwĩra rũgano kanini, nĩ atĩ mũthuri ũyũ andũ aingĩ manenda kũmũkinyĩra na matingĩhota kũmũkinyĩra, na ndarĩ o hau nĩ ndatũraga ndĩroragĩra gĩbindi mekĩte na mũtumia etagwo wa mũhu o wa gũkũ Mũrang'a, na ngaigua ndĩmũnyararĩte mũno, tondũ ndona gacuri rĩa rũrĩ mũtumia ũcio na mĩaka yake ngona mũndũ ũyũ ti mwega, ngamũtuĩra cira ta mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na itanya rĩa kwenda kũmũkinyĩra ndiamũkinyĩra, ndamũtũmĩire message in fact nĩ kũigino iginoire, ndacokirie ngĩmũhũrĩra thimũ ndoire. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. No gũkĩhũthĩka mũndũ ũmwe na agĩũka akĩndehe kũrĩ we, na ũrĩa ndeciragia atĩ tũgũtheka nake tũtiathekire nake mũno, ndorire na busy tũkĩrĩ nake ndagĩka igĩrĩ na agĩthiĩ, no nĩ anjĩkire gĩbindi kĩmwe, ona wathiĩ YouTube arĩa mwĩrerorera na arĩa mwĩ gũkũ, tondũ nĩ mũhunjia ũrĩa wagũire na mũcirika, na ndika pastor wanyu nĩetĩkire gũkwĩra, ngĩgwa na mũcirika thiĩte kũmũhoera gwake nyũmba, na anga ndĩ mũcong'i, rĩu mũtumia nĩ ambia kũndora ũru, mũtirekaga ahunjia marute ũira wao. Mwathani akumio. Mũcirika ũmwe wa ni supportaga, na njugaga wĩra ũyũ nĩ nyendaga mũthikĩrĩrie wega mũno, nĩ ani supportaga na kũngũrĩra speaker ici mũrona na microphone ta ici, na akandeithia kũrĩha kanitha. Mwathani arogocwo. Rĩu tondũ ndarĩ mũnini mũno, ndarĩ mwanake ndiahikanĩtie, ngĩigua mũcirika ũcio nĩngũmũrĩha rĩha yaku, we mũndũ ũragũteithia no age kũmũrĩha rĩha yaku ĩ, na niĩ ndiecirĩtie no angũithie kana no gũke kĩũndũ. Ũguo akĩni support mũno na ndĩhagĩra nginya nyũmba, na ngamũhoyagĩra mahoya maritaritũ kũrĩ acirika aya angĩ. Mwathani arokumio. Ewe mũndũ ũragĩwĩkĩra shopping ya 10,000 na nĩarakũrĩra nyũmba rĩ, no mũhoere ihoya rĩa ndagĩka ithatũ, ndahoya ngomete thĩ. Mwathani akumio.
na ngagwa mbere ya Ngai ndathimete ya mbere ndathimire mutumia uriku na muthuri wake ni akuite na ari na ciana cigana igiri. Jesu akumio hindi mwe kanitha wakwa ni wa roho, ni kwaragio ni roho no anabii matu kwa makwa kuna siri ngagwa siri ngikorwo ho rinaga kanitha utaru ragirwo ni mwathani. Mwathani arogocwo na nie ngare akurikira njurie raini ya Ngai. Mwathani akumio, mwathani arogocwo. Tugithii uguo nake itena ria kindu almost mwaka umwe ani supportaga na tekwenda maundu maingi na ni anjira turore na mathina maingi. Wauma warikie kanitha ri ugerera guku na tungatiri yaku. Mwathani akumio, Jesu akumio tonde na muritu wa wira aikara na ikuri hindi iyo twakwa turugie irio kuu tena ki ona indo njega we na ngina matunda na tugacoka tukahoya tukarekeria ihwa inene muno tukainuka. Mwathani arogocwo. Hindi mwe akihurira thimu akinjira atiriri noguo uroka na tungatiri gwakwa ni ndirenda muhungurana wa ciri wacitie kundehagira ciri kana hunjia ya tondu andu no macoka makahura mo na ne mangione na point. Riu ndi mwe njikarite kanitha-ini haria ona haria ndina thimu ri njikarite gwa akinjira atiriri ndokite kanitha hindi iyo akinjira ndekuiguaga wega akinjira ndaima kanitha ngerere ku gwake ona ndieciria ati kana guthi kumire undu kana kuonekane undu ngimura ndari itoke ndauma kanitha ningugerera kundu ku ndimuhunjiri kana thina mbena rugano kai ayama akenjuria atiriri ukwenda kuria ki ni nyendete kamukimo muno na chapu na nguku ni nyendete muno ona pasa anyu ni nyendete nguku na matumbi. Haya ndamwandikira kiria nguri ari akinjira well noted uguo ni kuania guthondeka uguo ni ndarikirie githomo ihenya ngioya nduthi ngithie ngina hau gwake na ndakuite sadaka na kambagi ndakua sadaka i hau thiini na bahasa cia taithi na maundu mothe me hau akihingurira gate ni kwa ngengere ngihingũrĩrwo ngĩingĩra kũingĩra ha mũrango-inĩ ngĩigua kamũrugi karĩa kũrĩ kũrugĩtwo ngũkũ ndĩ ndũngĩrigwo ngũkũ na cabaci ũrĩa iranunga ngĩigua nĩ gũthondeketwo rĩngu nĩ mũthondeke mwathani arogocwo Jesu akumio kĩnjĩra kanitha yakwa ngĩmũra kuma kwega mũno no mũthero ho nĩ aceri na andũ arĩa mateirũtĩ na roho mũtheru ũmũthĩ nĩ gũthiomirie andũ 16 na 6 niĩ ndio innocent ndiramenya kana ndĩmũbangĩre ũndũ niĩ ngũkũ gĩkĩ kĩigua kĩnjĩ nĩ self service eohete cuka na nĩ arĩ na nyamũ ĩrĩa mwĩtaga spaghetti nĩ uka uyu teno no nĩ ĩtagwo kamiso ndikande ĩyo ĩtagwo kamiso spaghetti ikoragwo na kamwe haha na karĩa kangĩ ha ikarathi Ngai akũrathime rĩu eta haha na niĩ ndĩta haha niĩ no ngũkũ ndĩrarĩa ngira Ngai mwathani muthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria nĩ ũrĩkirie gũki Jesu mwathani akumio ngũkũ ng'ima ndatigirie ithaga kuota ndarĩire almost ngũkũ ng'ima ngĩrĩa agĩcoka akĩhe tũthabibũ na ikorobia hau ngĩrĩa tũmatunda hau ithecagwo na gatuthi piki ngĩrĩa hau gĩcoka akĩnengera juice ya Del Monte ya mango ngĩnyua rĩu ngĩmwĩra mwarĩ twetanaga mwĩtaga mwarĩ nĩkĩ gĩtũmire ndũgoke kanitha gĩkĩnjĩra ũguo no ndekũiguaga ũguo akĩnjĩra na tondũ niĩ ngoretwo ngĩkũhe aya gĩcunjĩ kĩa ngiri taithi arutaga ngiri 50 ngiri 50 akĩnjĩra gũkũ gũkoretwo na ngoma na gũkoretwo na nyamũ iragera gũkũ mabati igũrũ na tondũ wĩ mũtungatĩri wakwa rĩ mwathani akumio we ona wĩ pastor wĩtĩkĩre mũtũ ũcio ũrarũgama na ngoma imũhinyage mwathani arogocwo ngamwĩra ngoma ĩgoka gwaku na ndĩ mũtungatĩri waku na ndĩ na kĩheo na ndĩ na gĩcicio haha bagi hena maguta bagi cia tungatiko na maguta na bahasa no thiũ kũrĩ mũndũ wĩna gĩcunjĩ bara kũnengere ngĩruta maguta akĩnjĩra twambĩrĩrie riko twambatĩtio niĩ rĩ ndiagĩthire mũrũmĩrĩ tondũ niĩ ndianambata na kũu rũgongo tũkĩhoera rumu cia ciana ciarĩ boarding school tukihoera rumu cia ciana tukihoya kuu corridor-inĩ kuu ngionire ngĩ manda maguta kuu rũthingo-inĩ rakata boko sokata ngoma gũkĩndĩra mũcirika na njĩra ĩrĩkũ nake ũmenye ngoma ndarĩ hakiri kĩhĩ kĩu rĩu rĩ mwathani arogathwo kandakũhĩnga matha mawĩra makwa nĩ mahĩngaga handũ Jesu akumio
nä igana memeri nä aroho twatwarana nao ai othe nä ahonoku Ngai ngä hoera thingo rumu ya ciana kå ciringi igå rå ngä ita maguta rä u tå kä te nä kå rikia tå rarä kä rä ria o haha rumu ya gwake rä akä njä ra ä no nä o nä kuo akomaga niä ngä menya ndikå ingä ra kå ndå kå rä kå ngä må rä ngera maguta ngä må ratä rä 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 u gå kå tondå nä kuo komaga rä weke maguta ma å thiä wä ke atä a akä njä ra niä ndiå niä ona ndiå å rä a mahå thagä rwo we nä we må haki na wĩna kĩpawa kĩrĩkũ niĩ kagondu gatoĩ kũrĩa kana gatoĩ kũrĩa kanyeki karĩa kohoro niĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ ngĩingĩra ngĩhoera kanyamũ gake ka maguta karĩa maigagĩra maguta ngĩhoera kũrĩa igaga iratũ ngĩũka ũguo ngĩhoera kona ciothe cia gĩtanda ngĩhoya rĩu ndĩ kuma ndĩenda kuma rumu ĩyo nyume arũgamĩte ta haha ũguo na niĩ ndĩ ta haha Mwathani arogatho ngĩmwona ndarĩkia wĩra mwarĩ rĩu ngĩona nĩ anguhĩrĩria hata rĩu ndĩ ta haha ngũgĩ wa Karanja nĩ ngũkũingata haha ũguo andũ aigana ũũ nĩ ndĩraigua ndĩrainaina no ngauga atĩrĩ roho waku gwitũ gũtirĩ gĩbaba ndarega na gĩbaba anyitire moko ũguo akĩnyita gũkũ ũguo moko kĩnjĩra rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya nawe ũnjokerie ngatho niĩ ndĩrageria kuga cindwe ndirĩ na hinya mũtungatĩri waku ũrĩrĩ ti ũyũ mũtumia nĩ ũyũ na ũrĩ mũndũ mũgima ndũgũkĩonga mũtungatĩri kurumana kurugucu na ndĩ mwanake ndiaikarĩtie ngũire na mũcirika twaku tũkomire gatweumbĩra ũrauga atĩ igue gũkua kũ twarĩkia rĩ akĩingĩra ndũrũa-inĩ akĩnengera 100 rĩrĩ Ngai ndatiga andũ ake ũguo no amaroraga kĩnjĩra narĩ korwo nĩ ndakwĩ mĩaka ta 5 mĩthiru ndiĩ kana nĩ gĩtira kĩrĩa ndakĩrĩmire ndiũĩ hau nawe nĩ ũkũndeithĩrĩria akĩingĩra ndũrũa-inĩ rĩngĩ akĩruta 50,000 akĩnengera niĩ njaragia matũ nĩ ngatonya Jerusalemu ona kũrĩa nyuma na ihenya ngĩmenya atĩrĩ kũndũ gũkũra no kũrarwo ona harĩa nguga nyuma na ihenya rĩ ngĩkoma ndĩrakwe ũhoro wa Sunday ũrĩa Ngai tia kũnjugĩra Ngai thinacara agĩũkĩra akĩruga cai andehire hau ũrĩrĩ na kĩndĩ mũre thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ ko ndarĩ na indo ciakwa ndingĩetĩkire gwĩka atĩa kũingĩra mũtego-inĩ rũcinĩ ngĩreherwo hau pancake na tũirio hau twega rĩu nĩ cira wakwa na Ngai na kanitha na ũrĩa ngwĩra Ngai Mwathani akũmio mandĩko me thĩinĩ wa Nahumu 1:3 tũmauga atĩrĩ Ngai ndakarekire mũndũ kĩmaramari ethire ũguo tarĩ mũherithie Mwathani arogathwo nĩ ndakiumire na Ngai nĩ agereirie mbara yarĩ nditũ mũno nĩ tondũ wa kĩheo na nĩ tondũ wa raikara Mwathani ahete Mwathani arogathwo Ngai akĩnjĩra nĩ ekũndindĩka na nĩma nĩ andindĩkire ngĩhara ngĩgera mathĩna maingĩ mũno no ndacokire mbere ĩyo nĩgetha nyingĩre mathĩna-inĩ o wiki ndathire kũndũ kwarĩ kanitha wĩ hau wĩtagwo Bethany ngĩthi ngĩhonoka rĩu ngĩra Saitani ũkũnjirithia rĩu ndĩ mũhonoku Mwathani arogathwo ngiumbũra Jesu na ngĩra Ngai andekere na ngirĩrĩrie Mwathani arogathwo na Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na nĩkĩo itaconokaga kuga wĩra ũcio tondũ inyuĩ aingĩ hanyu mũgwĩte na mũtingĩtĩkĩra kuga wĩra ũcio Mwathani arogocwo rĩu kwa mũcirika ndingĩthiĩ ona ũngĩnjetĩra 1,000,000 nĩkĩo nguaga aya rĩu wanjĩta njũkaga na arũme ta 8 tondũ nĩmenyaga iniũrũ rĩana nungĩra mbaki rĩu ona ũngĩnjĩta gwaku nyũmba njũke atĩ anga majini ngũka na andũ ndiũka ndithia ndĩ wike na nĩ njĩraga atungatĩri ona arĩa me haha tia gũthiĩ kwa mũcirika atĩ ũtuĩte we nĩwe mafia ninja ũthiage wĩike kuua andũ ũngĩthiĩ ũhobanĩrio nĩgetha gũkagĩa na mũi Ngeithĩrio ũcio ngĩmwĩra mũtungatĩri nĩ mũrũgamu rĩu nĩ ndutaga wũira
wakwa nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩrĩria mũndũ na akamuhonokia na akamũkũra na agatuĩka kĩũmbe kĩerũ, tondũ mehia macio nderire Ngai na mũraika na Jesu ndikandĩkĩrwo mehia motharia. Mwathani arogathwo. Na nĩ njerĩte ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio na kanitha wa Ngai ũkarũgama, na ndiconokaga kuuga ũguo tondũ kũu nĩkuo Ngai andutire, na nĩkĩo njugaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa woyaga rita rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Na ngĩkũhiki mwaka wa 2016 Ngai akĩmũtumia mũthaka ngĩndagũrĩra ngĩmũkua mbere ya andũ. Mwathani arogocwo. Jesu akumio. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩiguĩrĩra tha kũngĩkorwo nĩ mũtungatĩri ũrũgamĩte haha, na ndiconokaga kuga ũguo. Andũ aingĩ manjatia kugaga mawĩra macio, niĩ nĩ njugaga kũrĩa Ngai andutĩte. Jesu akumio. Niĩ ona mũcirika ona aya kwao ndiũĩ, ona cirika arĩa rundu ndĩahunjĩre gũkũ Nairobi ndithiaga kwao, ndingĩthiĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ndoni. Mwathani arogocwo. Thomera maandĩko me thĩinĩ wa Johana 5 kũhunjia ndagĩka 10. Harĩ mũtumia rauga hara nĩ hana ũrĩa nĩ ti mwega nĩ hana ũrĩa hana maũndũ macio. We wagũire maigana nĩ ũrĩ wauga na wagararire thigĩngĩ ũguo na gũtirĩ mũndũ wakũrire mabebe-inĩ. Nĩrotua kũmuoera raini yo. Ndũthomere Johana 5 from o hau imwe. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩarĩ kĩa Ayahudi. Nake Jesu akĩambata Jerusalemu. Nake Jesu akĩambata Jerusalemu. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu, kwĩna iria rĩtagwo na Kĩhibirania atĩrĩ, Bethisaida. Na nĩrĩakĩrĩirwo ithaku ithano. Na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene arĩa arwaru, atumumu na ithua, na arĩa monjete, metereire rĩrĩa maaĩ marĩtherũka. Nĩ gũkorwo gwakinya hingona, kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ akoinjuga maaĩ. Na hingo ĩyo mũndũ o ũrĩa wamba gũtoboka kuo, maaĩ marĩkia kunjugĩka, nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Kinya hau na Ngai akũrathime. Ugai amen nĩgetha hunjie ndagĩka nini. Amen. Nĩgetha mũheo mũtu. Mwathani aroheo goci. Mũtu wĩho. Kamutu no nginya mũrĩheo tondũ Ngai nĩ amũcereire. Kĩrathimo kĩmwe nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩũkaga na kĩrathimo kĩngĩ. Tondũ tiga nĩ mũtumia mũraugaga nĩ wa Mathare, mũtingĩaheo mũtu nĩ Ngũgĩ wa Karanja. Andũ a itũra nĩ njũĩ nĩ mũrĩ mũcene na mũhahĩti atĩ ndiũĩ. Rĩrĩa ngũikarĩte harĩa Mwathani anjĩrĩire maũndũ maingĩ mũno na kũhũrithania itũra rĩrĩa andũ nĩ mahũrithanagia mũno. Maruta ndeto na gũkũ magatwara na gũkũ kwanja ta kambĩ haha no Ngai ateithirie andũ. Akĩrĩguo Ngai aranjĩra. Mwathani aroheo goci. Twerwo nĩ kwarĩ gĩthima kĩmwe. Mwathani aroheo goci. Kĩahibirania. Mwathani arotũgĩra. Na gĩthima gĩkĩ nĩ gĩatheretio nĩgetha andũ arĩa othe marĩ na mĩrimũ maingĩra thĩinĩ wa gĩthima kĩu makamũkĩra kũhona. Jesu akumio. Mũtumia ti gũteithio atangĩrateithirio nĩ andũ. Ti atĩ mũtingĩrautire ngiri no ngĩarute ngiri akĩrwo nyũmba. No kĩrĩa kũragĩte nĩ mũndũ wa kũmũconnect na destiny yake. Mwathani aroheo goci. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Mũndũ ũcio watũrĩte thĩinĩ wa gĩthima kĩu Mwathani arokumio. Twarwo thĩinĩ wa gĩthima kĩu nĩ gwakĩtwo tũthũnũ. Mwathani aroheo goci. Nĩgetha andũ arĩa maima kũraihu moka mararĩrĩra hau mũraika aingĩra thĩinĩ wa gĩthima akamũkĩra kũhona. Jesu akumio. Nĩ kwarĩ na kĩhĩtahĩtano thĩinĩ wa gĩthima kĩu. Jesu aroheo goci. Ndiũĩ kawe nĩ ũrĩ gĩthima kĩrĩa wĩamũrĩire kĩrĩa gĩkũheaga maaĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ gĩthima kĩrĩa wamũrĩtwo kũgĩa haha nĩ ũteithio waku ũngĩonekera. Tondũ andũ nĩ menjeire ithima ikaga kũruta maaĩ matheru. Angĩ makenjera ithima matũraga tũnyũmba twa nabii mahĩngĩcagwo na mahenagio. Na nĩkĩo mathĩna maihũrĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Tondũ nginya Ngai ng'eni nĩ mũrehete thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kĩndũ kĩmwe mũngĩenda kũmenya itũra rĩrahũrwo nĩ Ngai. Ng'aragu. Ona indo cia mĩgũnda gũkũ ndĩramũhandĩte thara. Mwathani aromũteithia. Nĩ ngwaria kĩrathimo thĩinĩ wa tĩri ũyũ. Na nĩ mũkuona Ngai. Jesu akumio. No nginya mũtige ũhoro wa mĩthaiga. No nginya mũtige ũhoro wa ũragũri. No nginya mũtige ũhoro wa Ngai ng'eni.
mwende kana mutiende na mwamena ngai we tondu kira kina thina ria wina kuo guku munene muno ni uhoi wa mihianano. Githima kiu ni mundu ateithagio ni kuhitahitana tondu muraika ndaikaraga na ni muigua ria ngugi wa Karanja oiga ndigwiciria ni agoka itura riri ringi tia Ngai amwathire ni arute wira uria Ngai amuhete na ni ararikire nikio twekire hema ici muthenya wa muthi kuma mutikamuona guku tondu ni muraika wa Ngai ndaikaraga. Yesu akumio no korwo maharama naho ni mutumia ni mo Ngai igwite no korwo kiro kiria kenanirwo ni muthuri uyu nikio Ngai igwite agatuma na kundu ti ati ni uthingu tuma ona andu macererwo ni Ngai mwathani arokumio no ni undu wa tha cia Ngai gekora mundu muthingu ikare muthingu na kioria kimara maria thi na mbere na kwagana kwina mucara higo kothe ne kuonekete aira ego ikio maiga Stefano ni ahurirwo na maikio mwaki-ini ciana cia Ngai thiaga imwe na ugi makiugaga ni watho marumirire ngwenda kwaria ciugo nini muno nigetha njikare thi ni ati mundu waturite thiini wa githima giki kia Ibirania ti ati ndendaga kuhona ti ati ndendaga kuinuka tari andu aria angi mainukaga no mundu agiete wa kumutonyia thiini wa githima hindi ria indo riake riakinyire Jesu arugama hau akiambia kuheana ng'ano orio thina wake ni uriku akiambia kuheana ng'ano igukaga andu makaingira mbere yakwa igukaga andu ngona makionio na nie ndahonio rocio ngi ira Jesu thina waku gitamane giatuku mundu wothe na thoro gutonya mbere ya Ngai na itura ri ni riega muno otiga andu eri atatwana oguo Jesu akumio magatuma mwandikirwo cira Ngai aromuteithia ona ni andeithirie tondu itura ririku no ni atiriri ndikuona kira kingituma mundu anyarare Ngai wa Isiraeli na ni gwari hinya muingi muno agathia akamatha Ngai akwene auka akamiumbika mugunda Ngai arotuteithia nake mundu muthingu no aritetagirwo ni Ngai tondu gutiagite matigari ona andu marongoria mihianano gutiagite matigari maria Ngai ehokete ni tondu wa itura riri na mwakuga amen uguo niguo kuri wikinya hindi Jesu agiuka tori okite kwa mutumia uyu mutumia ndarakomagira gitanda na tikuga kuri andu tikuga ati gutiri andu mena itanda ngina mangirarehire no tondu matirae na murigo wa mutumia uyu ona ngi muna mwita murogia ino ndikatera ro mutheru ahende to nyingi muno no hari itenda kwaria muno tondu nani ndikire munabii mugi Jesu akumi ona tikuga gutire matresi nguge wa Karanja mangirarehire mutumia ucio tia gukomera mihirigo no tondu matirari na wendo ni uhotaga maundu maingi muno na wendo ni utoragia maundu maingi muno mwathani arogocwo na nikio Ngai arahuthirire muthuri uyu ugwitwo ngugi wa Karanja aroka ahuthiritwo ni Ngai aracenjia muturire wa mutumia uyu mwathani arogutumanira agutumanira ri acio mana kuhuthia andu marahituka makamathekerera vareno ona kambi no aturite onaniriirio mutumia uria murogi riu muriugaga atia ona ti wo kwenda ti wo kumwira muwite murathime murakiona ona riu nukugia na arata ingi muno andu kenda kuingirana na andu oguo mutaraingiranaga riria gutarari kwega ri ona thici tukaingirane na andu ni ngoma Negua kugeba riria kurari kuma riu nikio uragira guku
ndekira muraika haria ngitira mwathani arogukanagia guka muceneneko muhae ndiro Bado ni kule marenda ngina kuhingura nyumba na kiroho mahingure mone ureta Diana na matithuri yanda ndugwitekerio ni rugongo ai koduri wareheka mutugo ko mutumia ari na ciana ciake na muthuru wake ri niki muhungura no urenda kuria ni waki we tutigithie we na mega ni ndiramuhoyagira arafu ahoya okora hoya makue ati handu ha githini katika Ngai ukimwe we uraneana mundu nikikota ngimwitiria kirathimo ndi mwendete ndire na ngoma no ni atiriri gukena ni ara maiguanagira tha tariu ngugi Ngai no gukuiguira tha ukiguirire mutumia uyu tha ukena ni ara maiguanagira torio cyo kana iguanagira tha no muria aiguireire igana Dithemba eno no munua na kwaria na iromo erocio gituya kirathimo kwi mundu ucio ngi tariu muthuri ucio Destiny Connector wauka Kimani Elijah Kimani nathire gutuika MCA ndona muthuri wa mwanya muno ndirahunjia ringi no Ngai uria wanjitire arotuma nayo thamake giko ki urekire giatha Ngai arotuma thama na tondona njata nene muno iguru riaku na winyihie uthio na mbere na Ngai ndenda mundu wa kwiyambararia winyihie tondo no thamaki ndona watongorio ni mbarathi ya white mbere uguo mbarathi ndona uguo ya gutongoria na ingi wikarire uguo kwino thamaki iguru riaku na tondu matuko mena ha Ngai ni agukenia muno kuya ngina ngari na ni gwaka nyumba ihiga ya 4 bedrooms tumatuko twina no mwako turorete uguo na akora wi ngina wandikite andu uguo marathi uguo nawe uguo winyihie na ndukanetikire kwigoca ku Ngai agugukinyia arenda tu winyihie no mwende sawa sawa athimo ni awa auga atiriri akoria mutumia ucio agitha agikinya kambia kiaga thayo kiambia gwetha ngugi nigetha mutumia ateithe na riu aya yukunura Ngai aguthi na mbere na kumekira aikorwo he mundu ahuthikite agika ukiumbika kiihu riu thio ruta kiihu kiu giaku gitingi guteithia aikorwo gigithito imbikite haria ndu iciga ngugi ya Karanja ngwira ugathiana ninga kuonagia raini tondu munabii na ningwenda kwariria andu ndagika igiri ne microphone ino ithito cigagwo ha gate-ini nona ha gate-ini na mirango-ini itonyero itigagwo rungu rwa riri maheni cigagwo kuria nigetha makanyita destiny cia andu na destiny cia micii na cia families cinyitagirwo gate-ini itonyero uguo ciumbikagwo kuria gate-ini na ingi kaigwo mirango-ini haria mundu aratonya nigetha destiny ciao ikanyitwo na ndahoya atirita munabii wa Ngai Ngai erire Joshua kuria gathi ruma ndaria kirathimo ta munabii wa Ngai riu mwambiriria gutherema mwambiririe kugacira otoguo njata ya mutumia uyu onekete na muthuri uyu ona yanyu anjiririe kumurika thiine wa ritwa Jesu Kristo na aria othe matakite riu ndathana ta munabii iguru riramuhingukira murogia na mbeca murogia na utonga raita conterity number sign wathani amuonekanire tondu ni mwega Ngai haria undu umwe ngwenda kumwira mwende Ngai muno tondu kwenda Ngai no kugutuma mundu ahotane mbara otoguo gwakinyire hindi tondu kiama kia mundu ucio gitiari thiini wa mai kiari tu gugia na prophetic word cigo cia unabii mundu ucio akirwo ukira withire we endaga gutonya rui no kiama giake gitiari kia rui kiari aigue cigo cia unabii ethiire na ndagwathiriria ta munabii wa Ngai
riu aikoro kuri kindu kirakuohete kana mundu urakuohete riu ndaria kuohorwo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kuohorwo gwa ciana cianyu na athuri anyu na atumia anyu thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani aromukava na mutikone uru uri ungiuma irathero, Mwathani aunyitire ithwiro thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Riu kugia na kirathimo kuria kurai na morito, Mwathani amuhe utonga na ndithembe no murie na thayo tamakandire na uru. Ni muraika uingirie ndakora ni muraika ni Mikaeli wi wira-ini na no nginya ngitwarane nake. Mwathani arogocwo no ni atiriri ciugo ciake ciuga atiriri na wandu aria kametanĩtio na ritwa rĩakwa mangĩkauma thĩinĩ wa njĩra ciao njũru manjokerere nĩngahonia bũrũri wao, tondũ itũra rĩrĩ Ngai nĩekũrĩrathima. Mwathani arogocwo kuma rĩu ũmũthĩ na nĩgũkura mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũtikũrĩa thĩna rĩngĩ. Ngai anjĩra na njatha na njĩra njuge o ta ũrĩa acerera mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ. Amen. Nĩ egũcerera andũ aingĩ na tondũ ndirathaga mũno ngwĩrĩraga ndathe mũno. Mwathani akumie itũra rĩrĩ, nona area ĩno yothe nginya kũrĩa ndĩrona mĩbaũ kũrĩa, andũ othe maikara itũra rĩrĩ nĩmekuona Ngai na njĩra nene mũno, tondũ no theri mũnene mũno wagwa na kwagĩa na mĩrũri mĩnene ya riũa ũguo. Ũguo nĩ mũkwarĩrwo nĩ Ngai na nĩ mũkũrathimwo. Nderwo andũ aitũ haha ndorota na kara haha gũthiũthi ũguo, itũra rĩu Ngai nĩekũrĩrathima mũno. Mwathani amwĩkega na amũtũrie. Twacemania nĩ ũkanjarĩria ukauga atia ukaungeithia rĩu ndarĩ guoya. Nĩwanyenda biũ na Ngai. Asante. Hegiri imwe tuhe mutumia huyu. Uko na cash? Cash? Aya nĩngũgũtũmĩra. Mwathani ahingũre njĩra ciaku. Ngai akuhe mbũri na akuhe ng'ombe na wake nyũmba ya kĩrathimo. Arĩa othe mana kũhũthia, Mwathani akuhe rĩtwa rĩega na ũthereme mũno. Na maithori macio ũrarĩraga nĩ tondũ wa tũmaũndũ itekũgweta hau makinye mũico ũmũthĩ. Ngai akũrathime. Amina. Ngwĩra ũrĩa Ngai anjĩra kuma ũmũthĩ gĩcono kĩu ndũkagera rĩngĩ. Wĩna tũmathĩna ũguo nĩ ũndũ wa ciana twĩrĩ tũtatũ, no Mwathani anjĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩekũmateithia na tondũ mahoya maku nĩ makinyĩire Ngai ndũgũcakaya rĩngĩ. Ndũkĩrathimwo. Haya, njoe sadaka. Thank you. Nĩ moririe gatũrũme nĩ nginya arĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no woreri tũgakena mũno mũno ĩni tũthiĩ igũrũ bũrũri wa ĩni tũgakena mũno mũno rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa oho mũtheru wa mũciarire mũtuĩke ĩna mũtuĩke na mwĩrĩ na niĩ kũmũthaitha mũkirĩrĩrie yũrĩtwo nĩ ũiguano mũtheru roho mũtheru atonya ngoro agatharia mwako wa tene agakongi na inyuĩ kũmũthaitha mũkirĩrĩrie ndwa Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano ĩni thiagai mũiyũirwo nĩ tha maathani ma Jehova Ngai na inyuĩ ngũmũthaitha mũkirĩrĩrie
Mũiyũrĩtwo nĩ wĩiguano. Nĩ twahunjĩrio wega. Mwathani hamwe na ithuĩ. Waigua uko na ithuĩ tũmũrathime, tuge Ngai amũrathime. Na ngũrie kũndũ ndũhithaga ithitũ njegeke kwanyutia rogi na ndwĩkagĩra mĩthithũ. Ĩcitagwo atĩ ciciohagwo gũkũ ciciohagwo gũkũ citagwo ndũĩ. Ici ha njegeke citagwo atĩa? Nĩ ngũrũkũri. Uga Ngai aromũrathima. Mwathani aromũhe favor. Mwathani aromũteng'eria kũrĩa endaga kũmũiga. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen and amen. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega. Kĩai tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa ũguo tũthiĩte wega na tũgacokia ngatho cia mwanya. O tondũ ndĩmwĩrire tũtikũmũiga, nĩ mwetĩkia tũtikũmũiga. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra na tũgacokia ngatho. Ndĩra mũratwĩrorera no tũramũcokeria ngatho mwĩ kũrĩa guothe mũratwĩrorera. Maũndũ mothe no mega. Mwĩ wa mbica ngwĩciria nĩ ũranyona wega kũringana na rĩrĩa rĩhana. Na maũndũ mothe nĩ mega. Gũkũ gwĩtagwo Kamaguta, itũra rĩtagwo Gĩthanjĩ na Gathanjĩ na gũkũ nĩkuo gwa kĩrathimo kĩrĩa kĩnene tondũ Ngai nĩ ekũmũtwara kũnene mũno. Tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩenda. Rĩu tondũ ndikwenda kũmũiga mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngwenda tũhũthĩre ndagĩka o 15 tu nĩgetha mũmenye ageni amwe arĩa tũkĩte nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mamũgeithie na marĩkia kũmũgeithia no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere. Kwĩna andũ metagwo community workers, nĩ muoka nĩ ndero nĩ moka rũgamai harĩa mũrĩ community workers metagwo CDDC. Thank you community nĩ wacio nĩ wacio. Thank you na ũrĩa no mũikare thĩ ũrĩa kwaria handũ-inĩ hanyu. Nĩ wanyu. Nĩ wanyu. Kaũndũro kamwe tu ndagĩka ĩmwe tu please. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tuma mawĩra-inĩ nĩkĩo tũcereirwo na ira nĩ tũrarĩ na Ngũgĩ wa Karanja gũkũ hamwe na Apostle na maratũkoreire gũkũ. No nyende gũcokia ngatho cia mbere. Tarũgamai na igũrũ ndemuonia. Ndirahũthĩra makĩria ma ndagĩka mũndũ mwathĩki. Ithuĩ mũtirona gĩko kĩrĩa gĩke. Ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩtie process ĩno no Ngai aroka mbe. Tondũ Ngai ndahana ta kĩ. Twĩra Ngũgĩ wa Karanja atĩa? Abarikiwe. Tutigũkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩu njuge Ngũgĩ wa Karanja githĩ Ngai ndamũcereire. Nake akauga kĩoneki gĩake ndangĩka atĩa? Ndangĩhitha na reke njuge ithuĩ tũkoragwo twĩtaga CDDC, nĩ chairman wa procurement. Andũ acio tũkoragwo na wabici, chairman wa executive. Ona utuma mawĩra-inĩ. No ndenda kuga twambĩrĩria kaũndũ gaka. Bwana Elijah nĩwe wokire akiuga wabici. Niĩ ona okorwo nĩ mũgwĩka atĩa kabara kau gaitũ mũndũrĩre. Agĩũka wiki ĩno ĩngĩ. Niĩ ona okorwo ti kabara kau ndenda mũciĩ wĩ hau mũndeithĩrie. Niĩ ngĩũka gũkũ ngĩhũra mbica. Twetereire mbeca citũ cikuma mweri wa kerĩ cia thirikari. Ũyũ nake Ngũgĩ wa Karanja. Nĩkĩo ndauga tuge abarikiwe tondũ ithuĩ tũngĩkambia mweri wa kĩ. No githĩ ndũrakĩona kũrĩ ona maũndũ mangĩ. Ngagithie Ngai we gũgĩũka. Na ndaigua Apostle auga ciugo njega mũno itũra rĩrĩ na ndĩgwĩka atĩa? Githĩ maguta matikĩambĩtie. Tũgetereire kĩngĩ. Nauga gĩtama nĩ gĩekire atĩa? Gatigo ndaigua auga Apostle. Rĩu ndenda kuga thĩinĩ wa gũkũ mũndũ gwĩtwo Elijah. Elijah wĩ ha? Thĩinĩ wa ofici Elijah nĩwe wa gũkũ kwanyu me hamwe na mũthuri wĩ ha? Tarũgama Kenneth. Aya nĩyo region ya kwanyu na mũtumia wĩho wĩtagwo Waiva. Tafadhali. Nĩ Canon, nĩ mũhunjia nĩ Canon. Na aya mũngĩgĩa gathĩna, aya nĩo mwagĩrĩirwo gũkinyĩra na nĩgetha makinyie mateta manyu kĩ? Mwakĩremwo nĩ ũguo mũgwĩkwo atĩa? Rĩu koguo otoguo Elijah ageririe na akiuga nake ti ũrĩa ndĩhotete mũno no nĩ ngwenda mũndorere ha. Na tondũ tũtinakorwo twakinya rĩ, Ngai githĩ ndaragĩũkire mbere? Geithĩka brother. Thank you. Tũmũhũre irũhĩ wega. Mbeca icio mũngĩrakĩire mũtumia ũyũ arĩkĩrai ũyũ. Akĩrai ũyũ nake agĩe na mũciĩ mwega. Tondũ Ngai nĩ mwega. Nĩ moiga akĩrora nake. Onake nĩ akĩrwo agĩe na mũciĩ mwega. Nĩ arĩ mũtumia. Kaĩ hau nĩ hagĩa thĩna ĩ. Hata nĩ oke.
Nĩ oke haha. Eha. Uka. Tafadhali maitũ amba ũhorere oro hau ũguo tafadhali. Jack, ongea na maitũ mwarĩrie hau. Haya, nĩwe mwene gũkũ. Nĩ arĩa ahikania gate. Ahikanagia agĩteaga. Mutumia waku athire kũ? Mutumia nĩtwambire kũrigano hanini. Mwariganirwo nĩkĩ? No tũmathĩna gũkorwo atĩ tũnini ũguo. Tũmathĩna twa kĩ? Tũmathĩna twa ũtũroro hanini. Arĩ na ciana cigana ciaku? Arĩ na ciana 3. Ciana 3 nĩ wabanga kũmuongerera kangĩ? Nĩtwabangĩte kuongerera kangĩ kĩngĩ sana. Rĩu mutumia waku orathire kũ? Athire kũrĩ aciari ake. No ku atũire? Ciana no cio nyonaga kũu ndiũĩ kana nĩ nakũ ndimenyaga. No wende mutumia ũngĩ? No ndiretha ona ndarĩkia nyũmba. Haya, ũngĩenda mutumia ũhana atĩa? Mutumia tũkũhotana nake kĩmĩario na mĩikaranĩrie. Wĩ mũhonoku? Ndĩ mũhonoku. Nĩ ũnyuaga njohi? Aca. Ũngĩenda mutumia mwega? mutumia wi hau agite muthuri asa indo ne gwetho ciekaga atia ereragira ruko-ini nginya kaya muthenya ndurumagwo we hau na nduri na muthuri na no wende muthuri uka ungienda na ciana cigana kuma ithatu number 3 mumefikiwa eha agimira ha no muoe agimira ha no muoe no tukaba kurikia nyu no ngimwira no mwitikire oka tararo cio muriganiti woneka ni muhiku tamurore ndomwire ni nywe muretwo haria hena mundu wi hau rita ria mbere rita ria keri na ria gatatu we giture wi single ni ukororwo uhoro ucio mwega nyumba ino yaku nikitigitie Elija mui wa kamera toya nyumba iria mio iria ugura kamera haria ugura kamera iria tamio thie ho woe ka ndurenda hikanie nawe ndwakona ene waingirwo ni uria muru tamio mioe wega tukonea nayo mioe ukomaga hau ni uri gitanda ehindira wacerwo ni muhiki muingiraga nake oro kuu ukenagira oro hau nekei mwana akene ai we na inywe tigai mwana ni wakahine kia one mwago one oguo. Thank you. I think nije mwiroreri ni wona hau uguo maundu mothe ni wakimona ndiri undu nie gutumuka umegie nginya Kristo ari uhoro wayo ati ndaiga guti undu gwika atia gwari uhoro wayo nginya Kristo ari ni twamionania hau moi wa kamera muoere wega utekumutesa oni uguo mioyo uguo na kwena mutumia weingiririe ku nyumba nake na inyu atumia na inyu muri ithako wagitwara mwago kwira ndukuutiga ni muraigwa mwana ora ranyotete hau nawe ucoke uthie kumucumikia hau heni kana ndure munyotu heni wacha nikutesa mtoto wa wenyewe kana atia mwana ni atigia guteswo. Thank you. I think nituona na are we okay na nitukwenda gucokia ngatho nie gutiri undu ngwari horo wigie nyumba iyo nikethi ndicirie horo wayo
kethi ndicirie na twina Elijah. Let's think about it. Neja chungika hena kindu turatigirie kagoto ta gaka ke haria kana ni ndakuhe kana gutikindu muraka guku gathie haria ni tukumenya uria tugukarabati nigetha ugikorwo wi mwega. Andu ara mwenja ya bururi ni njui guku ni kwaga mutumia mundu ungienda muthuri uyu na no igwa ni muthuri utanyuaga njohi na ni mwanake mwega na no wende mutumia kia kiratuma njugi uguo. Prophet no yandu ingi uria matwira atumethere athuri for sure you know uyu thaici na ndenda kumwashua haha mwitikie ni kuri Ngai already ni njui ni wona mutumia America. Tafadhali ni uri namba ya thimu ni mutahena namba yaku ya thimu 0724 ikatiriri ugama haha uguo ndenda wiyarie umwire we unginyenda I love you ogo niguo ndugukiheana namba riu thio ikare thi geithia andu haya muriega eroreri othe aria muri ino kameme kayo ka muingi ona inyuĩ ngĩmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ mũkĩte ikaro gĩkĩ gitũ gũkũ tũrĩ nĩ kwa brother yakwa kana nĩ gwitũ na ndĩmwĩre nĩ wega na ndĩmwĩre karibu mũno na mwĩtũnyitĩrĩre thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ tondũ nĩ hĩndĩ Ngai ũkĩte kũrikana ikaro gĩkĩ tondũ nĩ kĩrarĩ thutha no ngonaga Ngai no arĩũka na ihinda rĩakĩo nĩ rĩarĩkirie gũkinya. Koguo ngĩmũcokeria ngatho ona inyuĩ kũrĩa mumĩte mũgĩthiĩ na njĩra njega na Ngai amũrangĩre na mũkĩmũkinyie oro wega. Ngai wa moya mũtorie. Thank you. No atumia njuri kaya atumia mwendaga ku mundu rakwe ni ngwendete ithe cio twago twarithie wega kaundu kangi keho atiriri ndarakinywa njohi ndari bunjo na ndari na ndithiko ungiaga guikara kundu ta guku niki ithe mundu ucio ti mwega kana ari gathina mwamenyeire gwamenyire ku ndari tondu racokia wega aca Steve uko tugeithie mwanake uyu ni wa guku kwanyu ni ekumwira kwao niku ni ukana tugeithie na maundu mothe ni mekorwo memega. Karibu sana Steve. Thank you bwana Ngugi. Andu muci murega ndiona andu ingi piu ndiramenya kwina my aunts kwina my cousins na kanoni witu wa ifa ndiramona haria na nijitagwo Kamau gutu ni mure mure wa CT4 kwa bari ya Kibiru. Ningenete muno Ngugi ni my friend ndiranjirire he kaundu ekite guku ndiga ndimurehe na ni undu woguo ona Kristo akiaragia Ngugi no ngu request muthuri ucio ni nguteithiriria haria nguhota with my CEO tuwikire kaundu. Thank you very much. Thank you tumuhure ruhi. Nyumba ino arabanga kumiaka atia ni ngumutaririe so ubange next week twethe thiku ithatu ni ngumutumira mafundi moke ku thiku ciganona moke makiribaribe nyumba iyo nigetha ikorwo iho nawe mutumia nake wi hau uguo na wi munyotu wiharirie kuingira kundu kuriku nigetha ugikene muno. Thank you. Na mwanake ucio ni mwe aria mwe Steve ni mwamenya kwao ni ha murimo ni mumui riu niwe unyandikite riu ucio niwe unyandikite aikono wanyandike no turemo kurikia nyumba ino Steve nyumba ino agikarega kurika niwe tikira ni tukumirikia mutikihurire mwathani ruhi eko ucio rakirwo ni oke we nawe wihithaga naku nikio tonaga atumia urathi guikara kuri arume aria ngimwira ni atia nao ta gitigiki ta ni heo gitigiki uguo one uguo ukawe ikare ha kara hau uguo njuri atiriri mundu akiri na mutumia ucoke athie ethinikire kuri arume uguo na akire we hapana ona abatie ukorwo handu ta hariku riu no ngirugamite ha nyumba haha uguo karugama haha uguo urugamite haha kamera imagine guku ni gwakwa no turikie nawe nie kone nie we uyu wangiri gwakwa no ngone wene andu mangiraigua kiuga Ngai mwendete waganu no na murake ndorore ni na muthuri murata wakwa muno nake na ni umwe wa aria mahete mawira na nituthiaga nake na ni turutaga wira uyu
na hindi ndamwiri ni turaka nyumba ino na ningwenda kwa kunoruja tio na Steve na Simon ni amwara matuhete mbeca cia gwaka nyumba ino niki tumahurire ruhi wega ugai marorathimo ni Ngai na twina CEO wa giikarao kiu na ningwenda kumwita uke Mr Simon haha nigetha ukiogeithie aikari aka maguta kundu gwitagwo Githanji. Wapi makofi? 1 2 3 karibu. Nyumo haha ringi na ndauga Ngai agocwo ona riu no nguthie na mbere kumugocithia tondu no tumite tuke haha tona hingura nyumba nyingi muno no guku ndiona andu makengete kiria tugwika ri tondu ndimugeithia rita ria keri Ngai witu akumio ainirwo muno muru wa Ngai kiria tugwika nyongere hau Steve uga ri ithu tutikumbia batia na mahiga ngugi nigetha itura riri ricaine tugwaka oteriku nigetha mundu uri ugoka gucema guku kugeithania ri akahitia ingire ku koguo riu ithu uria tugwika mahiga ma moka ni tukagoithia mamwe twake yake cikorwo cie uniform nigetha ona muraika uria urehagira mundu ri akahitia guku ingire ku ni mwatuhe rutha haya riu tuthie hau hangi ithu twetagwo kambuni ya Terrain Africa na twendagia migunda na ni twiraga andu othe ati mungienda kambuni iria njihokeku muno ni ya kwendia migunda ni ya kambuni ya Terrain Africa ni uhoro wama icio ngithe gutie kambuni nyingi ni muonaga igioka guku macinani uguo no ithuĩ ni tukaga tondu tugaga undu na tugeka andu aria mataheanaga taito ndirona ta mangikinya na guku mutikana mahure mahiga tondu wendia wa migunda uhana ta politics ungihenia andu umuthi no mahenie rucio rita ria gatatu ndukahota kuma face koguo ithuĩ tugaga ta kambuni ya Terrain Africa kiria giothe tweranira niguo twikaga tungigura mugunda hindi ciothe ta kambuni ya Terrain Africa tuguraga mugunda ucio tukautinangia tukaruta taito nigetha mundu oka kugura ndageterera makiri ma andu aingi marikie kuriha nigetha tumurutire taito ainukaga na taito yake keri kambuni ya Terrain Africa ni kambuni njega muno tondu ndiheanaga iheo ici cia guthira tugaga ithuĩ ofa itu ni ati wagura iwanja inya tukuheaga kiwanja kimwe free tondu ni ugutura wonaga kiundu kiriku riu ithuĩ kiria twikaga ri inyuĩ mwe haha no mure mukugura thiini wa kambuni ya Terrain Africa tondu tukiri kundu kuraihu tugaga wira uria twamutigira no gutuhoera Ngai mukagweta ritwa riu na tikuhoya rigie na customer ingi andu acio matuike ehokeku nigetha nake Ngai eke atia amarathime ni tucoka tukauga atiriri thiini wa kambuni ya Terrain Africa ri ni tukoragwo na kindu gitagwo Smart Investors Club kiu ni kirabu kiria tugaga atiriri mundu no akorwo ndarona mushara wa 20 ndarona mushara wa 30 ena tubeca tunini agoka kuria gwitu gatukora tukaria nake tukamwira atiriri mbeca ici ciaku ri tondu no gutuma uratuma gicagi andu magaciria mandathi ri ukaguku gwitu wigithagie na ithuĩ ciakinyia threshold iria tukuiguana nawe ri tugakuhe mugunda kuri kambuni ingi ciekaga uguo niki twikaga uguo ungirora andu ingi ciana citu iria irathukumira matauni either guku bururi-ini kana nja wa Kenya wewe ta mamu wao watigirwo mwana umuroragire mwana ucio na ni tuĩ kirathi kiria kia PP1 kirihagwo 20 we urathi ukamwitia kinya 30 mundu ucio athiete bururi wa ugeni guthukuma agacoka moko matheri kaudi ai na karugano ka muiritu mumurata wakwa athukumite miaka 5 mabũrũri maya matarengi imagine aratumagira baba ao mbeca akire mamu wao nyumba after miaka 5 ni arokire arakorire nyumba yao ni yamomokire na baba wao akioya kadogo maikaraga tauni na ni ndiraiguire tha muno ni undu wa mwana ucio riu nikio tukoretwo tukimwira atiriri tiga kwihoka andu aria mucianirwo nao Kristo we mwenyewe amenirwo ni andu maringaga ciama menao haha etiguo aroririe atiriri ni baba ukwenda twike atia no era baba wa mwakire ndangihota mwana no atigire muciari kirumi ka muciari no atigire mwana kirumi ni eti muciari riu muiritu ri kidogo toikara kidogo tonda wala kinyuire nigetha maundu macio twafoita kambuni ya Terrain Africa nikio twageire na Smart Club Investment ukai muigithie na ithuĩ tubeca turi urona tunini ukarehe gwitu warehe gwitu ri tugakuhe mugunda ungikenda kwendia mugunda ucio woka Kenya ri githe ndukendia uria ugakorwo hindi yo kiuma okorwo ni 500 githe ndukainuka nacio ciemo nigetha wike uri ungi ukeka atia ukenda nie none muno kwaria muno
no muthi tugukite ni undu wa maundu ma Karanja gutwitire ni tumunyitagirira muno ni muruti witu wa wira no korwo kuri mundu mwihokeku ni njamba ino niwe tunyitagirira kambuni ndina utia kwa wira ndina mucungaji no wakwa ni tumurerete wega ucio hoka ona nene magoko munegeni angioka acereirwo wira tondu we no ni njui ucio niwe twatigeire department ya kwaria uhoro wa ungai nake Steve wanyu niwe director witu niwe twiraga muguthi gacira gaka mugwiko nikio ndeto iriaria haha ni no mukonde ndacihura Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Thank you. Ngai marorathimo ni Ngai. Oya iguoko ngwira ko wendero wa ithitu njege kioya guoko uga marorathimo ni Ngai. Marotwara kundu kumwe kunene. Mandiko meiga mundu wendete kurathima kirathimo kiamba kugwa nguo-ini ciake gitakinyiria ciangi. Ona no undu na wendete kuruma kirumi kiamba kugwa nguo-ini ciake gitanamba guthi kuri andu ariku. Nakio muonaga andu aria mathia kwago na araguri maturaga na thina tondu atanamba guthi kuruma ari angi kirumi kiamba gukinya kiria mundu ahandaga uguo noguo guthiaga na mbere koguo ni tukwenda gucokia ngatho o tondu mwirire ithui ta ngugo wa Karanja ithui tuko twina kiama gia siasa na tutirutaga siasa na gutirigite ona kimwe turugamaga ona kono kurugama kurengienda ingirugama giti no ndugamire kiharu no muthure no riu twina ndindi nyoro niguo na ni aruta wira wega ithe tiguo na ithui gutire siasa turutaga na ni gutire giti nyendaga kurugama ithui twenda gukuhunjia uhoro wa Ngai no ni ndina mwiritu murata wakwa na itana murehe haha ni ngumwira uhoro wigie wake twatesekaga nake riria twari thina-ini twari nake thina riria kwari na ruo twagiekaga nake riria kwari na kigiko kingi twaranaga nake atiriri muthenya umwe wa mithenya umwe Ngai no agoka na gwikire maundu ma kugegania na twike ba gwika maundu ma kugegania rugano rwa mwiritu ndenda kumuhe horo wake ri andikitwo thibitari kuria thutha wa kurora mawira makaga agatecekaga hau uguo na mathibitari na agateithia andu akona geka maundu maria mangi mothe no ndamwiraga atiriri kiria mundu ahandaga no kiageka atia rekei ndimuhe uhoro wa kugegania mwiritu ucio ri githurano giki kirathurirwo ri akiuga atiriri kare ciana cia wirugamaga nike nani ethie ngarugame gwitu Kanyanya-ini nani no thurwo MCA imagine akiuma hau kwendia kandi akiambata kuria Kanyanya-ini akigwithia andu ako Kanyanya-ini umuthi uyu niwe MCA wa kundu gwitagwo Kanyanya-ini Ngai no eke kana ndaeke na nina ikirikaraga ngimurathagira ngamwira atiriri ona ungiuka guku gwitu Murang'a ona urugame women rep kana senator kana governor ri no tugaguthura tondu mundu wothe na witu mundu wanagerera maria mothe twanagerera mundu ucio no atuigue wega tondu ena ungai thiini wake riu ri ni okite haha ta murata wakwa ni mukwenda mugeithie ni mukwenda kuigua uri aragia na ni ona agiuka haha ni ngwenda umenye angikorwo ni atwikire MCA ndakwira na tikumucambia ndiramucambia ona ni maitu ngirugama no uthurwo tondu ni mundu urutitwo kunene gukira kuria tiri wake ora wikite atia na riu mwecimu acete uke haha na ndukarehe ngeithi cia MCA wanyu tondu ndunoka hata muteti woka ta murata kana atia andu a Ngai muhure iru heuka gutugeithia ndumuhure na waku no atuike nawe karibu sana ukioro haha one oguo ni mwanyitana na ucio ona mwe na hwai ni muthie handu no muthie mwendete mauru wi. Thank you Ngugi murata wakwa muno prophet na atugatiri nyumba yetu gatiri murata wakwa CEO wa Terrain Africa na Steve murata wakwa Mori ni dona official de Nyoro na ni dona CHP zaitu mwathani agocwo na andu agukwa atumia ni tutumire ndugu bwana asifiwe mwathani arogocwo Ngai ni mwega na hende ciothe Jesu ni muriithi tungigiuka jeshi mwekuo wagwan githiria kigeithia andu othe Ngugi riu ni mutumia ucio ndeto ciake ciaheanwo ni Ngugi na ndigwiciria ni kubatara kwaria undu ungi tondu Ngugi ni muwi wega inyuĩ ni mundu wa njambio imutiigwira njambia ithe ndaria maundu no ni ngukienda gucokia ngatho kwi Ngai tondu maundu macio mothe Ngugi auga ni mama na nie no ndimwe encourage inyuĩ na ciana cianyu na ndimuhoere ati Ngai uria wikanaga wega ro mwika wega Ngai uria wambaranagia ro mwambararia Ngai uria wanyambarariria ro mbararia cia airetu anyu Ngai uria rathimaga atumia ro murathima na mwike wega njitagwo City
na nĩ tondũ wa tha cia Ngai ithurĩtwo Kanyenya-inĩ. Nĩ igana moĩ Kanyenya-inĩ? Nĩ mũiguaga mũcaimo? Nĩ mũiguĩte ũrainĩte? Mũcaimo reke tũkũrie watũtũma tũkũgĩrĩre. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ niĩ. Niĩ mũirĩtu ũcio wa Kanyenya-inĩ. Na rĩu ndikĩrĩ na ũru. Nĩ nguonete mwanake uma haha. Na ndaigua thoni gũka haha no nĩ ngwendaga na rĩu no ndĩrenda. Koguo rĩu mũndũ ũka. Kanyenya-inĩ githĩ to haha. Ĩto ndarage gũkũ ngaroka Kanyenya-inĩ ngaruta wĩra. Kana ti hega mũtungatĩri. Ũko tũnyitithanie. Abo urokere tũgwĩta no mũndũ githĩ ti mwega. Ĩmwĩtaga maĩraba. Nĩhega. Nĩhega. Rĩu tondũ ona ingĩkĩmwenda hatirĩ na ha gũkoma ũmũthĩ ndikũrara no nĩngũka no nawe ngũgĩtigĩre mũndũ. Nake nĩakũnyite arainaga. Handũ ho nyite mũndũ nawe. Oni mũtwe aranyita kamũtwe wĩna thĩna. Ona tiga manyiteire marĩ wa ndaragũ raiga kera na kũngũ. Oni ora keretua. Mũndũ ũyũ. Ndaretĩkia nĩwe. Niĩ ngũgĩ ũyũ nĩ ngwĩthambĩria. Ũyũ nĩ ngũtha. Rĩu thigũkũ ũyũ mũtikamũmenya. Nguo cia thigũkũ na kĩratũ kĩega na kwenjwo toka. Na tamakati mũru. Angĩnjwe sawa. Angĩnjwe sawa. Ũyũ nĩ ngũmũrehera nguo cia thigũkũ. Thengio thiĩ ũikare hau nyũmba yarĩka nĩ ngoka. Na ngĩũke na nguo. Mũtwe nĩkĩ ũreka nawe thiĩ ũikare harĩa. Athũkire kĩongo rĩu nginya thikinya tũkorete gũikaraga thĩ. Nĩ maũ nĩ mũnyotu biũ ũyũ. Nona ũrĩa thiginire. Mũhagi. Ugai nekei mwana akene. Ugai mwana akene. Ndaretĩkia. Kaĩ Ngai waku arutaga wĩra na ihenya atĩa. Rĩu oni nĩambia kũrĩa nyeki nake. Egio nĩ mamaya. Nĩ mamaya. Marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nake. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩa gũkĩririkano nĩkĩo gĩtũmire tũke tondũ niĩ nĩ nyonaga nĩ buataga mũrata ũyũ wakwa. Twathĩnĩkaga nake twatecekaga nake kũrĩa Mũrang'a taũni. No nĩ anjĩra ũyũ nĩ mũnabii. Prophet ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga mũndũ ũyũ nĩ mũnabii. Nĩ anjĩraga no tũriumĩra na no tũrĩteithĩka. Nĩkĩo ũmũthĩ ndigire Kanyenya-inĩ na tondũ ndĩna wĩra ta ũyũ ndĩrenda tũrute kũrĩa. Anjĩra ũkanyambe ngakuonie na gũkũ ka maguta wĩra ũrĩa mwega ndĩraruta. Ithe mũndũ ta ũyũ ti wa gũkĩhoerwo Ngai. Na kũhoerwo mũno Ngai amũrũgamie. We hamwe na andũ aya Terrain Africa ndĩmũtambũre mũno na gĩtĩo. Wĩra ũyũ mũraruta wa Ngai ti wa tũhũ. Ũguo mũrarutĩra thĩni. Ũguo mũranyita thĩni mũkamekĩra mĩtheko tũnua-inĩ twao. Mũkamathondekera mothiũ mao. Ngai arocemania na inyuĩ. Na Ngai aronenehia kambuni yanyu. Na nĩ kũneneha na gũthiĩ gũkũ Kenya na nja ya Kenya. Mahũrĩre irũhĩ mwathani arogocwo. Niĩ ndikwaria mũno tondũ githĩ rĩtwa ndiakĩmwĩra. Na nĩndamwĩra nĩ nderĩtwo nĩ mũcaimo. Na nĩndateithĩkĩra gũkũ. Na githĩ ndirĩ gĩũka. Ndikwaria mũno. No kũmũhoera na kũrathimithia mwanake ũyũ mũrata wakwa mũthuri. He mũndũ winaga atĩrĩrĩ. Ibuku-inĩ rĩa Imbirania 13 nĩ kwandĩkĩtwo. Nĩ wega mũno gũtuganaga. Waya gũtugara ikorathimwo. Ithuothe mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Ndathiĩ Kanyenya-inĩ ndĩmere atĩa? Na inyuĩ mwakĩona kamwaga mũmũgeithie. Githĩ tiguo? Asante sana. Thank you so much. Ũtanathiĩ. Niĩ tondũ ndirũgamaga gĩtĩ gĩa siasa na ndirĩ na itanya rĩa gũkarũgama siasa. Waigua ũko tũrathime mũirĩtu ũyũ. O kũrĩa Ngai akenda kũmũtwara nĩguo. Uga Ngai aromũhe favor. Ngai aromũrathima. Ngai aromũtua kũrĩa akenda gwakinya. Uga rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Amen na amen. Thank you. Thank you. Na no wega ndimwiraga araramia kioneki giaku. Ona angikenda gutuika women rep, ona angikenda gutuika senator, ona angikenda gutuika governor, ona angikenda gutuika MP, o kuria guothe ukenda gutuika, Ngai arombora thima na mwike wega. Angirugama no mumuthure. Mundu ngimuthura guoko iguru. Kai, muhenanagia na mwathi wike. Aikonu aria mana ndurahenania guoko iguru guo. No mumuthure. Nigitikire kumona gitari na mundu. Mungi muthura kiriku tane ate mungi muthura kiriku ni nywe muroiga no kai wenda igite ni arenda ai no angikiuga nie ndike no horo nie no muthure mungi thura kiriku asa tendoi TMCA asa maitu atoriga gigithuro kiriku Governor Thank you. Nijitwe na gavana mwega wetagwo Irungu wa Kang'ata. Ni thira amurutira wira mwega. Anga mwina thina nake. Niona ni onocio muriga mwina thina nake ni ndi na thina. Ni nyu mwina thina. Ni ndi na thina nake ni nyu mwina thina nake na ni murata wakwa. Na ndikwenda kwaria ndeto cia siasa to ni ndiri siasa. Na maundu mothe matuke ma ukinya. Ngwenda o tuhuthire ndagika oro nini tu. Ndenda turathime nyumba iria. Na ndimwiriire nie ndiga ni muguka muringi uguo no ndimwetheire andu anini tu gutikoga nuthu almost inyuothe na twambere atumia othe mutumia wothe mukuru wi guku no nginya inuke na mutu ithe tiguo tuguthi turorete na njira iyo na ningwenda ku request andu aria me haria mitio ni uke haha tafadhali Elijah tafadhali tuteithaniei mitio yuke haha nake prophet akorwo akiharirie nigetha tuthituka na ngwiciria guti mundu atiga morini ni uke haha tugeithagie Kamuira mituwe guka ko tugeithie Morin handu ni ha RNB okay tugeithie ndimwira ndikumuiga tukwenda kurikia na ihenya muno nigetha twote guthie na mbere one uguo na ni njui maundu mothe ni mekwagirira na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uguo Mwathani agocwo kamora mutumu wa maka Mwathani agocwo Jitagwo Morini Nyambura Maina na makiria ya uguo ndi muhonoku ndutaga wira RNB rungu rwa tata wa murio aria meroragira TV ni muonaga tata wa murio ni nie tata wa murio Murang'a na thoma kanitha wa JCM mutungatiri wakwa etagwo Pastor Dan na bishop wakwa etagwo Kiengei Kiroko Kameme etagwo Bishop Benson Kamau Gathungu Ngai wa moya murathime na maundu maria mwarathirwo twitikie Ngai ni agutuhingiria na ni mekuhanika amen. Thank you so much, asante sana. Ithe ti wega tuthie na mbere na kuhoera bururi na tuthie na mbere na kuhoera thirikari. Ithe tiguo mahoya maku no macenjie maundu niguo koguo tutikanoge ni kuhoera bururi tuthie na mbere na kuhoera bururi. Mandiko maiga ni responsibility ya ithui kuhoera atongoria tuthie na mbere na kumahoera. Ithe tiguo nigetha Ngai amacenjie na tondu ona gitikiu ithe na mwana waku twagikiende gugiikarira kumuhoe tuhoe muno Ngai atuteithie na atuike wega na tugacokia ngatho. Ngwiciria Ngũgũ Karanja MC Partners rimwe na wira uria turutaga ati hwaini umuthi tuiga hwaini turaria ki mucio wothe uraria ki one ena mundu nake araruria araruria uguo. Thank you so much, asante sana na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu uguo tuthite na mbere na uhoro ucio ni mwega. Ni mukenda tugoka hindi ingi guku ni mukenda tuke tugoka kuhingura eno ni mugoka nama na Ngai uria wama Ngai amurathime na mwike wega. Ngai ni egututeithia na ni tukuruta kai muoka na mitumi ingi ati andu aya one uguo ni ngwenda kurikania andu aria muratwirorera ati muthenya wa Thursday mweri 19 Thursday no iroka niguo tugakorwo na muthenya munene muno na witagwo the Morio Family Day. Family Day ni mweri 19 ni Thursday no niguo tugathie uria tucokanagira turi ithuothe atangathi na aruti othe a wira tugathie kurora andu aria mena mathina tukamahe irio na no ngwenda kumuririkania muthenya wa umuthi hindi wengi the Morio Family Day yari kundu gwitagwo Murang'a Saimo yari kundu gwitagwo Murang'a
Rĩu thaa ici mũrĩ family day ĩgũthiĩ gwitũ mũciĩ, kũrĩa gwitũ mũciĩ Kabunge Kiambu County. Nĩkuo tũgathiĩ kũheana irio kũu ũguo na tũhutie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ no tũkũhutia. Na imwe cia irio iria mũtũhete, imwe cia irio iria mũtũhete nĩ twambia gũciheana gũkũ, na nĩcio tũkũheana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtambia ndũmĩrĩri ya Kristo kũrĩ andũ othe na tũkamũcokeria ngatho. Simon ngwĩciria tũtirĩgĩte kũheana gĩthemba gĩkĩ, but we are ready. Na no ndĩmwacue Simon atĩ we are blessed. On Thursday we will have maita ta 10 meno. Na nĩ tũgwaka rĩu ndĩrataraga hwaĩ Simon, nyũmba iria twakĩte kĩharu mwecimua gũkũ kĩharu ĩno nĩ nyũmba 19, 19 houses. Na thaa ici twakĩte nyũmba 56 na target itũ nĩ gwaka nyũmba 1000. Tũtekwenda ũndũ ona ũrĩkũ, o rĩtwa rĩa Mwathani rĩkĩ atĩa rĩgo. DJ witũ rĩmwe nĩ agũrũkaga rĩu kũu no ko nĩ kũgũrũ, na mwanake ũyũ ndarĩ na mũndũ. Ũka DJ, ũka nawe to nĩ mũnene waku ũkahiũha. Hena mũirĩtu wĩ haha ũngĩenda mũndũ, ũngĩenda wĩna ciana cigana? Ndũngĩenda, ũhiranĩte mahu maita maigana? Thiĩ wĩikare thĩ. So nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Prophet ici nĩcio irio tũkũheana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha marĩe kamutu na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na akamwĩkĩra. Na mũtu ũrĩa tũramũhe wĩtagwo wa Daddy's Choice. Daddy's Choice nĩ mũtu mwega mũno na nĩ njũĩ nĩ mũkũmũrĩa na nĩ mũkũmũigua na njĩra njega na tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo. You know, sometimes rĩmwe nĩ hotagwo nĩ Ngai, na kĩrĩa gĩtũmagwo nĩ hotwo nĩ Ngai rĩ, mũndũ ũtangĩahotire kwĩhe irio nĩ ithuĩ Ngai arahũthĩra tũkarehe irio ta ici prophet. Na ndeto icio ngũmwĩraga atĩ ona ithuĩ ũguo mũtumia ũyũ araikaraga nyũmba ĩyo, ona ithuĩ no ũguo twaikaraga, no Ngai ũthiĩte agĩkaga atĩa, agĩtũcenjagia. Nĩ tũkwenda kũmwĩra haha tiho mũrĩ maitũ, mũgũthiĩ kũnene na mwake cia mahiga. Ona niĩ kuma ndakĩra maitũ nyũmba ya mahiga, ona ndaikarĩte kũu mĩeri 5, tũramĩhingũrie mweri wa kanana, koguo na ndaikarĩ ũyũ mwecimu ũyũ ũretwo City, nyũmba ya mamu wao tũtirĩ tũrahingũra tondũ ndarĩ arĩkia, no rĩkie tũkahingũre nyũmba ĩyo. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmwĩra atĩrĩrĩ, onawe wĩikarĩte thĩ hau rĩ, waku no ũgakĩa, onawe maũndũ maku macenjie. Twagũtangathĩra gwaku to hema cia kĩeha irĩũkaga, ona hema cia gĩkeno nĩ irĩũkaga, tondũ Ngai nĩ ekũrathima ciana ciaku na ũgĩe na favor na mwake manyũmba manene na mũtonge mũtũre mugane kũrĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Ngai inyuothe mũrĩ itũra rĩrĩ, ndinyuĩ kana nĩ mũtirona andũ arĩa maihũrĩte gũkũ, mũihũrĩte gũkũ ũguo. Ngai nĩwe egũtũrathima na atwĩke, mũtwĩtĩkĩrie tũrathimĩre mũtumia ũyũ nyũmba ĩno, nĩgetha agĩe na nyũmba ĩno, nĩgetha athiĩ amĩikare na family yake. Kũu nĩngwenda gũkũria prophet ũkĩoro haha, ndikwenda tũikare mũno nĩ tondũ wa the interest of time, na tũrathime nyũmba ĩrĩa tũkũmĩrathima na makĩria ya ndagĩka 10. Nawe maitũ ũke haha na mũthee, ciana cianyu ciĩ ha nĩ ciũke, ũkai haha maitũ na mũthee na ciana cianyu, ũkai haha. Ciana cianyu nĩ ciũke, arĩa me hakuhĩ nĩ moke, na wale tũhingũre harĩa ũguo Jack tafadhali harĩa ũguo, nĩgetha mũtungatĩrio nĩ handũ ha kũgera. One ũguo nĩgetha mũtungatĩrio nĩ handũ ha kũgera, nĩgetha thiĩ agatũrathimĩre mũciĩ ũcio. One tupange hapo. One ũguo nĩgetha tũthiĩ twĩmbe na mbere na kwĩbanga na tũgacokia ngatho. One tufungue hapo na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. One harĩa riko-inĩ tũcoke mwena ũrĩa, nĩ tondũ tũcoke haha thutha tafadhali. Hau mũtungatĩri nĩoka kũrathima riko na nĩ egũthiĩ kũrathima kĩoro na bafu na hau. Tafadhali tũke na haha tafadhali. One ũguo. Ona gũkũ kwĩna space tafadhali ũguo. Andũ nĩ mathiũrũke ũguo na hau thutha moke mwena ũyũ. Elija andũ twehere hau ũguo nĩgetha mũtungatĩri. Ona acio tũikarĩte hau nyũmba-inĩ tũke mwena ũyũ.
awa no uke na gite gyaku haha ukana gite gyaku haha maito kana kyo haha inyo mwene itio kai nacio haha ukai nacio haha one ukai haha mbere nigetha twambie kwibanga na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ukai nacio haha ukai haha riu riwa ni riathira ukai haha gutire na riwa ukai nario haha nigetha mutungatiri andu othe akorwo meho ningwenda tuwe moko maitu na iguru nigetha tuhoe kirathimo kuri family ino ya moko na iguru na mwoi wa mbica ngwiciria ni arona na prophet nigetha tuhoere andu aria matuheaga indo ici nigetha tuke turathime cameraman ngwihoka ni uramonia tafadhali kirathimo gia ciari angi matwirораgira me mabũrũri ma nanja angi matwirораgira me guku Kenya nio matuhotaga gutuhe mauteithio maya nigetha tui tugateithia andu aria matehotete uga Ngai watha aromarathima mwathani aromahingũrĩra mirango aria matari na maratathi Ngai aroreka magie na maratathi ne tuge favor ya Ngai iroge iguru riao mwathani aromatheremia hari indo ingi ciumite mwathani amongerere tondu Ngai no ahote gwika uguo nikei tuhurire mwathani ni tondu wa uhoro ucio koguo ningwenda kuria prophet witikire gutuhingurira muci uyu na family ino iha no ngor matikwaria riu niwe gutufa muci ucio na nyumbere no tukuhoera hari uguo athuri maikarite uguo no tubange uguo nigetha tuthii tuhoere nyumba iyo na ndakwena cucu wa kareri nigukuhe kanya one uguo tubange uguo nigetha tute guthie na mbere uguo ona muthuri ucio netikire guikara hari uguo one thank you dad nitukwenda gucokia ngatho na gutia Ngai ni tondu waku na ndona mutumia wa Mothers Union wi haha kaimwe mucamanio wa Mothers Union thank you maitu muri abata muno Ngai amurathime na mwike wega karibu sana ugai ngugia rathimo ithira tutwarithia wega na ni tuikarire thi muno rugamai tuina rwimbo rumwe no ko mathani mathiu muno ndera tuine rwimbo rumwe tu na tigiri roro nigetha andu matie kuganda muno Jehova mwathani kuma kiambiriria magitagira no giteri muingi kerera tuge eni ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao riu nimenyete uria wi hinya muingi kerera tuine kumona ugocira gucokerera era tuine nderia utamburukitie moko iguru riao nimenyete thino ndi mugendi njetereirio nikio ndira riu niguo baba thiuka Jesu kani ngwetereire ngoro yakwa mĩiyũrie nĩ thayũ thĩrĩ ũrutaga mũthĩni kĩara nĩ kĩa mauti ũka nĩguo marĩ yanĩre nane newe wĩ Ngai na ndũhana mũndũ ka Jesu kanĩ ngwetereire ngoro yakwa nĩguo baba thĩwe ũrutaga mũthĩni
kĩara-inĩ kĩa mauti nĩguo marĩanĩre nane ndũka Jesũ ka nĩngwetereire ngoro yakwa nĩguo baba thĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu tagwo Batimayo rĩrĩ iguire Jesũ akĩhĩtũ akĩmwĩra Jesũ njiguĩra thauka Jesũ ka nĩngwetereirie ngoro yakwa mĩiyũrie nĩ thayũ thĩ mĩciĩ gwitũ rĩrĩa kwaga thayũ nyamũkano mbara na mĩrimũ twagĩrĩirio tũnyitane moko twĩte Jesũ kĩatũetha yũka Jesũ ka nĩngwetere yũka Jesũ ngoro yakwa nĩguo baba karaithi na mũrathimo haya ũkai ene nyũmba ĩno ugire ũrĩtwo nyina wao Marigũ o wa Kabura nĩ ndona Marigũ haha rĩu arĩtwo nyina Marigũ gĩũkei haha rũgamai haha na ũrũgame haha mũtigetigĩre rĩu gũkũ nĩ kwanyu na nĩ nyũmba mũrĩkenagĩra nĩ nyũmba ĩgũtuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ rekei tũhoe baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio Ngai tondũ nĩ weranĩire na nĩ ũhingĩtie mũthamaki wa Isiraeli kũhĩtũkĩra page ĩno yaku ya Karanja Mwathani mutumia uyu na muthuri wa Mwathani umahete uturo maratura mauragirwo na maturaga ithe itume na mathina maingi ona makamenago tondu wa mathina macio Ngai no uramatumanira kuhitukira page yaku gwa Karanja na riu ni magita na mucio muthamaki wa Isiraeli ni ati gicono kiria marakoragwo na kigia guthekera na kuonagwo njaga matirio na njaga hindi ingi ni tondu mahumbirite no kamairigira Ngai wa kigongona ni ndahoya ithe bitu ta ndungata yaku muthamaki wa Isiraeli maroho mari ithe itu magitagira andu hinya makagiria mathie na mbere ndahoya matikanoke thiini wa mucio hindi ingi na matikanagwate mbari ciao kana iruka ciao kwitukira maguta maria Mwathani uhete ni ndaria thiini wa mirango thiini wa murango muthamaki wa Isiraeli makiingira thiini wa nyumba ino matuikire kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu naguo ruothe umaga na njoga tunya thiini wa nyumba ndukana tunya thiini wa nyumba ino Mwathani turomagitirite ndetia muraika uria munene arangagira murango uyu na riu kwitukira hinya na wathani iria uhete Mwathani ta ndungata yaku baba nindahingura nyumba ino officially thiini wa thĩ ya kĩro na thiini wa thĩ ya physical matuikire kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Muthamaki mwega na mutugi nindoka ni tondu wa nyumba ino ya toro ni ngwaria kirathimo na ni ngwaria thayo thiini wa nyumba ino Mwathani koragwo ithe witu makomete Ngai wa kigongona ukamaheaga iroto na cioneki cia matu-ini matire nyamagio ni maroho maria moru ndatheria nyumba ino ya toro ndaria kirathimo thingo-ini ona thiini wa uriri muthamaki mwega ni ndatherithia giikaro giki Ngai ngo ciothe marikorwo mahurukite Mwathani ukamatungataga na undu wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Na Bible yo patia hizi na ici Bible unengere uyu Mwathani ni kuri na nyumba ino ya toro ya ciana ndahoya muraika aikaragia rumu ino muthamaki wa Isiraeli hindi ria ciana iria ikoragwo ikomete thiini wa itanda ici Mwathani matikagiagwo ni maroho maria moru matikanyariragwo Ngai witu magitagira no kamamenyagirira kiongo na getheru kia matu-ini
magikomera itanda ici Ngai nĩ ndaciĩtherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru, na rĩu ndetia thayũ ũkamaikaragia na ũkamagitagĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩ bũrũri ũrĩa wa kwĩrigwo Ngai, matigaceragĩrwo nĩ maroho marĩa moru. Kĩmarathimage Ngai na ũkamahe gatoro wa gũkoma na gũkĩra. Ndatherithia itanda ici na rumu ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Mwathani mwega, nĩ ndoka nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ya metha-inĩ. Gũkũ nĩkuo gũciragĩrĩrwo macira na nĩkuo gũikaragwo andũ magabanga mĩbango. Hingo ciothe marĩikaraga nyũmba ĩno ya metha Mwathani magĩbanga mĩbango yao, ona kana makĩaranĩria kana makĩrĩanĩra meta bamĩrĩ. Ndetia mũraika wako maikaragie na kũmamenyagĩrĩra, nacio tha ciaku ikoragwo hamwe nao. Gũtikanagie na macira marĩa maciraga magatũma andũ matikaiguane. Hingo ciothe mangĩikara kwaria ta bamĩrĩ Ngai witũ makagĩa na ũiguano. Ndetia mũraika wa kũmenyagĩrĩra rumu ĩno Mwathani. Gũkũ nĩkuo kwanaumbĩkwo indo iria nyingĩ mũno, nĩkuo gwĩkĩragwo indo iria njũkaga gũthũkia andũ Mwathani. Ndatherithia itĩ ici na ndetia mũraika Mwathani gũtikanatonyio kĩndũ kĩũru gĩa kũmanyarira kana gĩa kũmonoha. Ndetia mũraika wa kũrangagĩra rumu ĩno ya metha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Nacio itĩ ici imatuĩkĩre kĩrathimo na metha ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndenda wĩikarĩra haha, ikarĩra haha maitũ. Ngatiri mũikare haha. Waririe na kanua ka Joshua ukimwĩra kũrĩa akanyitwo ũgeni agĩkaheo gĩkombe kĩa maĩ akaria kĩrathimo Ngai witũ. O toguo twaikara thĩ nĩtũikaria kĩrathimo gĩkĩ thĩ, gũtikanoke andũ arĩa mokagathagia andũ baba. Toguo twaikara thĩ Ngai araika kũmarũhũrũkaga na marogĩa na gĩtũũro thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya metha. Namo macira marĩa mangĩcira Ngai makorwo nĩ magwaka no ti magwakũra, matikanahithũkĩrwo nĩ mĩkora ona kana andũ arĩa mokaga gwĩka maũndũ moru. Ndetia ũrangĩri na ũgitĩri thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa thĩ ya physical, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Mũrathimwo nĩ aba, nyũmba ĩno ndĩkanage, mũtũre mũrĩ arathime, ona kũrĩa nĩ mũrĩrĩaga wega, ona mĩgate, ona nyama, ona ngũkũ, ona mbũri. Mwathani mwega, nĩ ndoka nĩ tondũ wa riko rĩrĩ. Aingĩ manahĩra riko Mwathani na mĩaki ĩgakorwo nĩ yakĩra Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ arĩrugagĩra thĩinĩ wa riko rĩrĩ Ngai witũ, ndakanage kĩndũ gĩa kũrugĩra ciana Mwathani, ndakanahĩre gũkũ nĩ riko na kũmunde mũciĩ mũthamaki mwega. Ndarũgamia maũru mothe marĩa mokaga na ũndũ wa riko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndatherithia riko rĩrĩ Ngai witũ nĩgetha hingo ciothe Mwathani mũtumia arĩa endaga kũruga kĩrĩa gĩothe endaga kũruga ndakanage Mwathani. Jehova nĩ thengio tondũ nĩ ũkũmũrathimĩra riko rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ kũrĩ kĩoro gĩkĩ gĩakĩtwo ona mbabu. Mũthamaki mũgatwa nĩ ũrĩheanaga bũthi na ũkaheana irio cia kũigana Mwathani. Nĩ kũrĩ kĩoro gĩkĩ marĩũkaga mageteithia matikanonere maũru thĩinĩ wa kĩoro gĩkĩ. Na nĩ kũrĩ mbabu ĩno Mwathani marĩũkaga magethamba Ngai wa kĩgongona, matikanonere ũru thĩinĩ wa mbabu ĩno Mwathani. Twanaigua andũ magwĩte kĩoro na angĩ makagwa mbabu makaremwo gũkĩra Mwathani. Maũru macio mothe mathengerie nĩ ũndũ kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩrwo kĩeha kĩongagĩrĩra gĩkeno Mwathani. Ũkĩmarathimage na ithe witũ ingĩ marĩa ũthagĩra kĩoro gĩkĩ na mbabu ĩno ĩkamatuĩkagĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ndiĩtiga kuuga baba nĩ wega, nĩ ndacokia ngatho mbere yaku. Tene waheire marũa ma bata,
Mwathani nĩ kũrĩ na nyũmba ĩno na nĩ thingira wa mwanake ũyũ Ngai witũ, na kono ndarĩ kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, ndakanonere maũru thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, mũtuĩkĩre kĩrathimo hingo ciothe. Ithe witũ arĩkoragwo akomete thĩinĩ wa nyũmba ĩno, kamũtuĩkagĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndamwĩtĩra iroto na cioneki cia matu-inĩ, ũgitĩre mwanake wake Ngai, kĩrĩa gĩothe atarĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhe, na ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũhikania Mwathani ũkamũhe mũtumia wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Nĩ riko rĩna haka nĩkĩ gĩkĩ? Ti kĩoro? Kĩoro kĩrĩa nĩ ũũ? Kaĩ we mwene aigana atĩa? We mwenyewe aigana atĩa? Kũngĩringana na kĩro kĩoro gĩkĩ nene ũũ? Mwathani nĩ ndatherithia ona nyũmba ĩno, ũndũ wothe ũngĩenda gwĩkĩrwo gũkũ Mwathani wa gũkũgocithia Mwathani, ũmũtuĩkĩre kĩrathimo. Ndahoya thayũ na gĩkeno ikoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Mwathani akũmũhe nginya ng'ombe, ĩni ona ngũkũ ona mbũri. Rĩu mũrarega kuga amen nĩkĩ? Kamũthonyirwo nĩ Saitani? Ndũĩ roho wa ũiru ũcemaga mũndũ o kahora? Ta rora ũcio ũngĩ mũrore wĩ Ngai nĩoneka nĩ atonyirwo nĩ ngoma. Na ũngĩenda kũmenya mũndũ ũtonyirwo nĩ ũiru, aikara ekĩte moko ũũ. Ndarĩ ũndũ arenda. Nĩ gũkena biũ tika nĩ nyitagwo kĩengei no nduĩke. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ kũrĩ na mĩtu ĩno yumĩte mĩhuko-inĩ ya andũ Mwathani makeruta nĩgetha mateithanie thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Ngai, nake mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Amatambũrũkĩtie moko na makaruta indo ciao makagũra mĩtu ĩno Mwathani. Ngai witũ ũromarathima, ũrotũma ithe itũ magĩe na nyingĩ Mwathani tondũ wa gũtambũrũkia guoko. Ndahoya wĩtĩkĩre kũmekaga na kũmarathima. Mĩtu ĩno ndamĩtherithia ona makĩrĩa Mwathani, ĩmahingũrĩre kĩrathimo na matikahote na matikone ng'aragu hĩndĩ ĩngĩ. Kĩmarathime Mwathani no maikaragie no mamenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Nĩndaria kĩrathimo Ngai nĩ tondũ wa followers aya matwendete ona me TV-inĩ Mwathani na kũraihu mũno ona angĩ me Kenya gatũrũme ka ũthingu. Ndahoya tha ciaku Mwathani roima ikũrũkĩra, ũromatongia mũno Ngai wa kĩgongona, maheanĩte iria nini mũno no mahe iria nyingĩ. Ndahoya thayũ na ũtonga na ũgima wa mwĩrĩ ikorwo igũrũ rĩao Jehova Ngai, na ũtonga maheanĩte Mwathani Ngai witũ nĩnjũĩ nĩ ũkũmeka wega na makũmbĩ mao matikanage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hamwe na ũguo mũthamaki wa Isiraeli ndakomiti mũthenya wa Thursday moko-inĩ maku nĩ tondũ wa mũrĩ o family Mwathani. Ngai witũ nĩnjũĩ no gũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aya na nĩgetha ithe itũ mathiĩ na mbere na gũ-support kĩoneki kĩa ndungata ya Ngũgĩ wa Karanja. Ndahoya mũthenya ũcio Mwathani ũgatũnyitĩra itu, ũgakorwo mũthenya wa kĩrathimo Mwathani, mũthenya ũcio wagacĩra na wakorwo wa kĩrathimo na maũndũ mothe marĩa ndungata yaku abangĩte makinyanĩra, no tũkagoca rĩĩtwa rĩaku. Ndahoya Ngai ithe witũ ũmũhe itugĩ cia kũrũgama nake, ũmũtũmĩre pillars na ũmũtũmĩre finances nĩgetha ithe itũ maũndũ macio mothe magĩrĩre. Weka ũguo Ngai no ngũcokagĩrie ngatho. Ndungata yaku no mĩrathime nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ wamũheire gĩkinyagĩra andũ aingĩ na magacenjia mĩtũrĩre. Rĩu Ngai witũ ndũkanareke akaga. Rathime Ngũgĩ wa Karanja na mũciĩ wake na mũtumia wake na ciana ciake Mwathani, YouTube yake ũmĩrathimage no mũhithage ndakonage ũũru. Rĩu ũtũũre mwĩkĩte maũndũ mega na kĩrĩa Mwathani ndakũmũtua ũmũtue na ũmũhingĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kuona gũcokia ngatho. Ugai amen nene. Thank you. Ugai nake arathimwo nĩ Ngai. Rĩu imagine wĩra ũrĩa ũgũtũrehete gũkũ nĩ twarĩkia. Ugai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thank you. Tukamucokeria ngatho cia mwanya. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mũngĩnjenda kũnjarĩria. Rĩngĩ mũndũ ena thĩna fulani, ũguo Kĩmaniũka. Thaa ici ndikuona andũ. Nĩtwanyitana wega hau. Atĩ thaa ici ndigwĩka atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra arie na mũndũ ũrĩkũ? Warie nake haha ũmwĩre nĩ atĩ ũrenda na nĩ ekũnjĩra. Tondũ na thaa ici wanjĩra ndingĩnyita. Kana atĩa?
koguo na wambere na mutumia ne ukura niki arenda na titha ici maitwa bohorere ni ukumuona ithe mutikaraga nake guku etagwo atia Elijah. Thank you. Muone mundu ucio to Elijah nigetha undu ucio ukorwo wi mwega na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Gathuru ni ndamuona guku na ningwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa guka ha George nake haha uguo uke ucokie ngatho-ini handu haitu nigetha turikiririe nawe munene ukuhiririe ha twaranirie ndagika imwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe ogono no anyona ngeithi uguo thengio hamarito toguo ngugeiga njitagwo George Gathuru niki kirathekia mutumia uyu kwa tarigu rito tariu njitagwo George u njitagwo George Gathuru no ucio riga Gathuru ari okwadoka matiri hadafu abu ndamakani ati Gathuru ndaiga ki ti muthuru ni munene ni ona ni kire munene njitagwo ki thengio njuge wa mbere ni thengio ni tondu wa we gwitwo no geka atia itiguo wiringira karoheni. Thank you so much. Ni thengio ni tondu wa we utari na wiru thiini wa muci uyu we ukire utari na kinyongo we ukire ni tondu wa kwirutira ndinoreho ndarigona marihiro ni mutu naga marihiro ni mutu ana mutikio ni ukuheanwo itiguo mukire kuona mawiko mao wiringire karoheni kangi. Thank you so much. Undu ucio ungi ni gucokeria ngatho timu itu nene ya kuria online na aria tukorwo nao guku thiini wa bururi wa Kenya na aria menja wa bururi wa Kenya ni tondu wa utugi wao munene na kumiki muthenya uyu ukorwo wi success magaturehere mutu magaturehere system njega magoka thiini wa mucio magacenjia muturiro wa andu aya ni mukumacokeria ngatho mundu ukumacokeria ngatho guoko wiringire karoheni. Thank you so much. Nitukwenda gucokeria Saimo wa Terrain Africa ngatho ni mumonire atia sawa aya Saimo wa Terrain Africa ni njui ni wira munene urutite ona gusupport kionekia ngugu wa Karanja ona kumuhe wira ndui ngugi ni mwandikire Saimo ona kumuhe wira ona kumunyitagirira maundu maria mareka ta project ici turingira Saimo karoheni. Thank you so much. Twina mheshimiwa City ni mumonire aigire atagwo atia ire toru ringi mundu raririkana maito igire ata Grace City mugire aigatagwo atia by the Grace ni aragia wega na toro mugire mutirenda mutumia ucio ngiri mutumia toto mwicirio nake sawa chonjo mundu ungienda City arugame andu mehana maraigua kiwiru angi hari oguo sawa aya turingire City karoheni. Thank you so much. Nitukwenda gucokeria atimu ici ingi ciothe aria marutaga wira na ngugu wa Karanja the other companies that they work with him ni tondu wa support iria mathiete na mbere na kumuhe na maundu maria mathiete na mbere na kumutungata namo. By the way ngugi ndangihota tigania andu acio na ni Ngai utumagira andu acio niguo meke atia matukinyire tiguo koguo tuge ni thengi ni tondu wao tugucokeria our DJ na muhuri witu wa mbica oyitu wa video andu aitu online andu ithuothe hamwe tuge ithuothe turi arathime na tuthii na mbere kuga Ngai athii na mbere guturathima twinire ithuothe tubarikiwe. Aria mokire wabarikiwe. Supporters aitu othe aria mahotithĩtie kĩoneki gũkinyanĩra na mũtu tuge wabarikiwe. Harĩa kamera-inĩ wambie Bwana Yesu anawapenda. Thank you so much wa ngugu wa Karanja ona guthikiriria ndũĩ mũno athiki ũndũ na age kũnyita ĩtiguo uri wa approachire agithia kimwira akimutariria mucio wikarite na agitikira guka thiini wa mucio uyu kuma support tuge ni thengio muno kuri wetiguo musemani undu ungi happen guku gutari na mundu na sifu na thaa ici no ete borithi ige tuharaganie kundu guku ni moyo uguo asa ngai nyu mutioi
nä må andå aigana mendete cibå gå kå tigai we tu atå må timwendete cibå no mwendete å koe ciricia må ndå endete cibå karamu rora ndiremwä tä kia injui andå aingä tå tiendete cibå no rä u nä rona inyuä må kä rä andå a mwanya nä mwendete cibå wanyu cibå handå aya othe tå gå cokeria ngatho nä tondå wa gå itä twä kä ria tå korwo na må cemanio å wa gå hingå ra nyå mba na ndå natå gia ndå natwä tä ra borithi ndå natwä tia marå ndå natwä ka atä a tuge cibå arathimwo tiguo ringä ra cibå karoheni aya tå kä rä kie ithuothe hamwe tuge atä Ngai wa mwathi na mbere gå tå rathima athi na mbere na kwararamia cioneki citå arĩa mena thĩna thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai aromonekanĩra ngũgĩnohore mũno gũcera mũciĩ o ũmwe wa andũ aitũ megũkũ itiguo tuge ũyũ woka gũkũ rĩ nĩ mũthenya wake ũrekire atĩa nĩtũrakinyire o ta rwĩmbo rũrũ rũinagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sami Irũngũ Ngai arĩ mũthenya ũmwe Ngai arĩ kĩũndũ omwe tu wonewe riũa rĩa wega rĩrokũrathĩra nawe we gwaku kũrwarĩtwo kwaga mũndũ gũgũsupport riũa rĩa wega rĩrokũrathĩra we wĩna nyũmba enda kũgũa na ndũramenya kũrũta ũteithio wa gwaka nyũmba riũa rĩaku rĩrokũrathĩra we waciarire ciana itũraga ũgĩcagi inyuaga njohi ũrigĩtwo kũrĩga cigathiĩ riũa rĩa wega rĩrorathĩra nyũmba yaku we muthuri wakwa tura agorotagwo mitaro na guku barabara aremirwo ni kuria guthie ukarigwo kumwika atia riũa rĩa wega rĩrokũrathĩra we mũtumia wakwa twĩkire nyakanga wa itũra niwe ũrũtongoragia mĩcene niwe ũthiaga kwa rogi we mũthuri ũyũ riũa rĩaku rĩrokũrathĩra we maũndũ maku mahĩngĩcanĩte ũrarigwo kũrutia na mbere kana na thutha kana na kũ riũa rĩa wega rĩrokũrathĩra Ngai wa mwenda mũrathime na mwĩke wega na mũtongoragie Ore irohe wega. Thank you so much. Thank you Francis. Thank you. Tumuhure ruhiro nake. Na nĩ wega gwĩka disclaimer. Nĩ wega kuga mũtumia ũrĩa gwĩtwo City ndanaiga nĩ arenda gĩtĩ nĩ ithuĩ tũramwĩra. Andũ matigathiĩ kuga atĩ aigire atĩ egũthiĩ akiuga nĩ angaiga nĩ arenda. Ithuĩ tithuĩ twĩna mũcene. We ndaigĩte nĩ ageka atĩa. Nĩ inyuĩ mwaiga mũtirĩ nake na no mwende. Ĩni. Tũraiga gĩtĩ ti kĩa nyina wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ tangĩrũga ona we wĩke atĩa. Thank you. Nĩ ndigũgĩtinda horo ũguo. Nĩ bara ndĩramweheria ndakerwo atĩ ararehetwo kũ ithuĩ tũtirutaga kĩ siasa. We inyuĩ mũngĩona nĩ agĩrĩire angĩgoka nĩ mũkamwarĩria tondũ ithuĩ tũtigakorwo ho we agoka eikio kĩa mũhe horo ũrĩkũ amũhe horo ũcio nona kamwĩre mũkinye mũtikĩhoere ũcio wĩ kũu rĩu nĩgetha Ngai akĩmũteithia arĩkie tamu nĩguo onake ahoeru Ngai nake Ngai amũrathime hau nĩ mũrararia mũno ugai wega Ngai amũrathime maitoka mũtumia ũyũ kũratuĩka kĩrĩa arenda gũka kũnjari prophet nĩ athire prophet nĩ athiĩ maitũ nĩngũkuona nĩngũkuona nĩgetha tũthiĩ na mbere mwĩre nĩngũmuona Kĩmani nĩngũmuona twarĩkia safadhali hinya mũno kũringana na andũ arĩa tũreciragia megũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mathabu maitũ tũraigĩte twarĩkia safadhali hinya mũno kũringana na andũ arĩa tũreciragia megũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mathabu maitũ tũraigĩte mweri turabangĩte andũ magana o mũndũ na tũngĩaga kũmũhe kĩndũ tũmũhe tũmĩtu tũigana na angĩ meke no he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra angĩkorwo we Ngai nĩ akũrathimĩte ndũrabatara gũka kũrũĩrĩra mũtu ũrĩkũ mwĩtĩkĩrie mũtu ũyũ wa mbere
Wi mwena uria. Oni ugo tupange watu hivyo vizuri. Mheshimiwa rĩrĩa ũkambia wĩka campaign rĩu mũndũ ambagia gũbanga maũndũ ũguo. Acio mũthi mwena ũrĩa, tũthi mwena ũrĩa. Kimani tafadhali, Kimani. Erije nake mĩhang'o mĩingĩ nake. Ai. Othe mathi mwena ũrĩa, mwena ũyũ wakarugirie andũ othe me mwena ũrĩa. Arĩ othe me bara. Na ĩko nĩ ũrĩkĩtie no wĩinũke angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie to nginya wĩikare bara. Ithe tiguo. One ũguo. One mũndũ wothe wĩ barabara, wĩ othe wĩ barabara. Maina sijui mko wapi tupange tafadhali. One ũguo tuingire harĩ ũguo. One ũguo. Turugamĩtie ũguo nigetha tubange ũguo. Haya. Nacio me mwena ũrĩa. Haya, inyuĩ rũgamai harĩa. Raini harĩ ũguo, kuma harĩ ũguo. One ũguo nigetha andũ tuthi. Thiguo tuthiĩte ũguo. Haya. Tukwambĩrĩria kũhe mũtu atumia arĩa mena mĩaka 80. Me gũkũ. Mutumia wa miaka 80 tafadhali Gathurutu kuje tupange hapa nigetha twambĩrĩrie haha mheshimiwa acio tukai tuheane mutu twambĩrĩrie yambie kuohorwo mutumia wina miaka 80 ni mũramuona miaka 80 na DJ Masini nĩoikara mbere ya speaker mũnene hera one ũguo atumia arĩa mena miaka 80. Haya, thank you. Turugamĩte oro ũguo. Mutumia ũyũ ena ibatari abai mutige gũka. Mutumia ũyũ nĩ arenda mahoya ma prophet. Tondũ mwana wake nĩ erĩga kũrwara na nĩ arahurũkire nĩguo. Rĩu koguo prophet mutumia arenda mũhoere tondũ mutumia mwana wake nĩ arakuire no mũhoere agĩe na thayũ. Tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩenda kũmwĩka. Koguo mũhoere nĩgetha tuheane mũtu. Kuhĩrĩria ha maitũ. Na nĩ wega nĩ gũka maitũ. Rekei tũhoere mutumia ũyũ. Mwathani nĩ twakwarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ twatinda mbere yaku Ngai tũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai wa kĩgongona. Rĩu Mwathani mutumia nĩ okĩte tondũ ena ruo Mwathani tondũ wa kweherwo nĩ mwana wake Ngai. Nĩ koretwo na mbara nditũ na mathĩna maingĩ mũno mũciĩ wake Ngai. Ndagũthaitha we ũiguanagĩra tha ũiguĩre mutumia ũyũ tha nĩ tondũ rĩu ena ruo na ena maithori mũthamaki wa Isiraeli. Ithenya rĩa mwana wake Mwathani wĩre ũrehe mũraika Ngai witũ rũrikaragia mutumia ũyũ na nĩgetha ndakatangĩke ngoro. Na rĩu nĩ ndagũthaitha ta ndungata yaku Mwathani ũkũmũteithia na ndũkareke ithe itũ maũndũ mothe mamũritũhĩre Ngai ũmũtũmanĩre kĩongo na gĩtheru kĩa matu nĩgetha ahote gũthika mwana wake. Indo ciothe megũkorwo magĩcemania mũthamaki wa Isiraeli, indo ciothe irabatarĩkana Mwathani tondũ wa mĩbango ĩyo Ngai wĩtĩkĩre kũheana awa mũthingu. Na roho wa gĩkuũ ndawĩingata mũciĩ wake Mwathani, mathĩna marĩa mothe akoretwo namo na mbara ciothe cia kĩmũciĩ Ngai ikinya mũico Ngai wa kĩgongona. Na tondũ aiga ekwenda kũherwo no ndungata yaku Mwathani na ndamwĩtĩria thayũ ũrĩa ũtangĩherwo nĩ mũndũ wa thĩ, thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ roho waku mũtheru ũigane mũtumia ũyũ na ciana icio ingĩ ciake Mwathani na andũ ao Ngai. We koguo Ngai no ngũcokagĩria ngatho. Nĩ ndamwĩtĩria gĩkindĩrio Mwathani ithagathago ciothe irehagwo nĩ caitani ndacingata mũciĩ wake. Rĩu wĩtĩkĩre kũmũhe thayũ na maũndũ mothe magĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona roho mũtheru. Ngai eke wega. Amen. Thank you. Rehe mutumia ũyũ. He mutu ũmwe. Mutu ũrĩa tũgũkũhe wĩtagwo Daddy's Choice. Ũyũ nĩ mutu ũrĩa mwega mũno mũno makĩria na ũthĩagĩrwo Mũrang'a. Rĩu koguo tũkũhe kamutu gakwa ũthiĩ ũkĩruge hwaĩ-inĩ. Haya, atumia arĩa mena mĩaka 80 okai haha. Amwe Jackie mũbange mwena ũrĩa na arĩa angĩ mwena ũyũ. Mĩaka 80 na inyuĩ Jesse tubange hau ũguo nĩ inyuĩ ndĩ na inyuĩ hau. One ũguo. One ũguo. Waheo mũtu ũkainũka nĩguo. Mũndũ wa mĩaka 80. Mĩaka 80. Jackie bisa no ũrahũra. Haya 80 waheo kaimira tafadhali ukamonio ũrĩa mekumĩra.